nafasi hii jema ambayo umetupa tuweze kuwa katika uwepo wako. Tunajua ya kwamba si kawaida, lakini imegharimu mkono wako, mfalme mwema. Tunapoanza ibada hii, tunaomba ya kwamba ukaweze kujitukuza, ukaweze kutawala na ukaweze kutamalaki. Jina lako likaweze kutukuzwa na likaweze kuabudiwa. Twakufanya mwanzo na hata mwisho katika ibada hii, na ili Bwana ukaweze kujitukuza. Pokea sifa na upokea utukufu, heshima na mamlaka, kwa maana ni zako, na ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba Mungu, tumeweza kuomba na hata kushukuru. Amen. Situsimame tu kwa miguu yetu kwa dakika chache, na najua ya kwamba kunalo jambo jema katika uweponi mwetu. Bwana asifiwe. Na neno Bwana anasema ya kwamba in the book of Psalms 54 verse 23, kwa wao wanaoniheshimu ama wanaokuja kutoa dhabihu la shukurani, wananiheshimu mimi Mungu, kisha wanajitengenezea njia ya wokovu wao. Bwana asifiwe. Na tukiwa katika ibada hii, nataka tuwe na wakati wa kumshukuru Bwana. Hata kama hujui kuomba, anagikonduwe kuhoya muno, mathani ya gosho hoya ndagika imwe. Hallelujah. Tubarerie tumoko maitu kuri Ngai. Iguru ria maundu mothe we Ngai wikaga magegania, wihurite hinya na nikio ngoro yakwa iyuire gikeno nikumenya ndinawe wi mundu wi iguru ria maundu mothe we Ngai wikaga magegania, wihurite hinya na nikio ngoro yakwa iyuire gikeno nikumenya ndinawe wi mundu wi glory. Thank you for who you are. We surrender in your presence, our Father, just to glorify your name, Lord, for what you have done upon our lives and for what you are about to do, Lord, and even what you are going to do, Jehovah. We surrender to honor your name. We surrender to give you praise, our Lord, in the mighty name of our Lord Jesus. Mungu mtakatifu, Bwana, tumekuja katika uweponi wako tena kwa siku ya leo kusema ni asante kwa baraka katika jina lako takatifu, na neno lako linatuambia kwamba wanaotoa ya kukushukuru wanaheshimu kama Mungu na wanatengenezea njia kwa na katika kwa shukrani ndani ya mioyo yetu, na ili tukakuinue mfalme wa ajabu, na ili tukatengeneze mapito katika maisha yetu kwa nguvu na kwa sifa zako, mfalme wa ajabu. Wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu mtakatifu, hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwenye nguvu kama zako. Heshima na utukufu ni zako mfalme, twakuinua na twakuabudu Bwana. Asante kwa neema na rehema zako. Simwambie Bwana asante katika maeneo haya ya Kipipiri, tumwambie Bwana kwa hakika utakuwa mmoja aweze kusimama katika nafasi na ili akalete ukombozi katika eneo hili. Tunaomba Bwana Mungu wa miungu for your grace upon in the mighty name of our Lord Jesus, kwa maana hakuna mwingine kama wewe, hakuna mtakatifu kama wewe. Unastahili heshima Bwana, unastahili utukufu mfalme, unastahili kuinuliwa Bwana, na jina lako likaweze kuinuliwa. Tunakupa sifa na tunakuheshimu, kwa maana hakuna mwingine kama wewe. Ibada hii tunaiweka mikononi mwako, ukaweza kujitukuza na ukaweza kujihidhirisha, kwa maana hakuna mwingine kama wewe. Uinuliwe na utukuzwe, na ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba Mungu, tumeweza kuomba na hata kushukuru. Tupigie Bwana makofi mazuri. Hey, tunaweza kupiga makofi mazuri kushinda hayo. Hey, we can do better than that. Hey, Bwana asifiwe. Kuna swali nataka kuuliza. Kama ni mbunge angekuwa hapa aseme tupiga makofi ya Uhuru, tungepiga hata shangwe. Bwana asifiwe. Lakini si Mungu tumpigie mazuri. Bado.
Hiyo bado haitoshi Mungu. Bwana asifiwe. Hiyo haitoshi Mungu. Tupigie Mungu makofi mazuri. Hallelujah. Amen, amen, amen. Nafasi hii sitaki kuchukua muda mwingine. Takumkaribisha MC aweze kutuelekeza hapo pengine, kwa sababu ya muda na wakati wetu. Wayaiza wa MC aweze kutuingiza katika hiyo hatua nyingine, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tupigie makofi mazuri anapokaribia katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa nimewaruhusu mkae chini. Sijui kama tuendelee kuongea Kiswahili, Kiingereza ama Kifaransa. Leo getete Gikuyu. Nitwathire handu ha riu ni Gĩbaranja. Yes. Thank you. Nyodo wa Ngai gukorwo tuhete muthenya wa umuthi na kaidini gaka. Ngwiciria mathaa ni mathiagite we na koguo tugukorwo twika maundu tugukorwo twika twika na njira huthu muno na kaundu kana ihenya muno. Na mbere tuge ritwa riakwa njitagwo Maina wa Maryland na ngwiciria itura ni muno na nie tondu twanaikorwo na maundu maingi ma guthi na mbere itura-ini riri kana na area cia gukuguo mwena wa Nyandarua. Nĩ kwenda gwĩta mũthuri ũrĩa ũkwarĩtie kĩambĩrĩria-inĩ, mũthuri wa nyũmba 10 na nĩ mũthuri mwega na nĩ mũthuri ũtera nĩ mũthuri ũtera we ũyũ ũngĩmwĩta ũkĩendia mũirĩtu ũngĩrĩ woro. Thengiũ mũno mũthuri, karibu sana. Twenda twĩre kaũndũ karĩa menako kwa njĩra ndũĩ mũno tũthiĩ hau hangĩ. Asante sana. Njugire njĩtagwo Ithe wa Shirũ na ũngĩenda kwaga kũhe gĩtĩo njĩta Kimani to ngĩrĩ mũkũrũ, no ũngĩnjĩta Ithe wa Shirũ nĩ ngenaga tondũ nĩwe ndĩ ithe wake. Ũmũthĩ tũrĩa ndĩmwĩrire Biblia ũyũ nĩwe secretary wa gĩkundi na nĩ aroimaga tondũ oigire atĩ ndangĩikara kũndũ gũtarĩ mbeca na nĩ mwanake mũnini, rĩrĩa aronire kwĩna kĩoneki arakindĩria. Niwe secretary witũ ucio, niwe secretary thĩinĩ wa department ya nyumba 10. Tugaite na departments, kwĩna department ya welfare, kwĩna department ya projects na kwĩna wabici ĩrĩa nene rĩu iria ngoragwo, no ciothe ci under umbrella itũ. Niwe secretary wa project, koguo maũndũ maingĩ maitũ ma project ucio niwe ũkĩtagĩra. Hĩndĩ ĩrĩa turaraunchire nyumba 10 itũ tondũ turarĩ na muthenya wa launching, na nigetha andu mamenye ati kuri athuri me wira-ini na ni tuthiaga nginya utuku ni turi tubuti twa wira, muceke uturehere buti cia utuku na tubuti twakira tondu ithuĩ tukagira nginya utuku, tuhuragirwo thimu tugokira twi thigari cia matura. Na rĩrĩa mũtungatĩri atuhingũrire maitho ni twakenire muno tondu ni aratumire andu matari kĩrĩgĩrĩro, rĩu twĩna kĩrĩgĩrĩro tondu ũngĩona andu matari mbia na rĩu ũmũthĩ twĩna 200,000 akaunti-inĩ itũ. He milioni ũngĩtara he milioni 5, rĩu tũtirenda milioni 5 no matikaigue mbia, turenda urute 200,000 rĩu ũmenye tũtigĩtie cigana, koguo tũraima 5,000 tũke ũguo nginya ithire. Na rĩrĩa mũtunga tukĩrigwo tũkũmwĩka atĩa, nĩ mbia tũkũmũhe, tukĩmenya mbia twamũhe no cia tũhũ, nĩ twaigire atĩrĩrĩ, nĩ tũkũmũgũrĩra ndũrũme nigetha tumuhe na gĩtĩo gitũ gĩothe. Twagerire gwetha nderire andũ ta mũndũ nĩ propose kĩrĩa ngera tuhe mũhunjia ũcio akaiga kĩna no tukiuga atĩrĩrĩ, angĩrĩa gatũrũme kau na family yake na mũceke angĩenda gũkoke ũcio ũngĩ angĩenda gũkoke no hakorwo hena gĩtĩo kĩega, na ũndũ ũcio nĩ watũkenirie. Ta tũrengera ndũrũme ĩyo nigetha tuhe mũtungatĩri muceke nigetha umenye ithuĩ watwĩka wega no tugagwĩka wega. Ta rĩu mũtungatĩri pastor turamwĩrire rĩu nĩwe watwĩra nĩ muceke bas watwĩra nĩ gavana ũyũ
ithuothe nĩ hau atwĩra nĩ ha atũra tũtikarĩkie kura rĩu tũkorana na njaruo iria ciĩragwo mũtikarĩe rĩu pastor twĩraga mũtigeke tweka ta njaruo tũkarega koguo nĩtwenda mũtungatĩri okĩre na nyina Kamau ona nyina Kamau oka no atũciarire mwana wa bata ũũ ũratũkenia uka Wangari wa Methu tuke tu priest on wakinya rĩrĩa ndĩreka kĩgongo ndĩreka na nĩguo ndona ndũgamĩrĩre mũtumia ũcio rĩtwa rĩakwa nĩwe watũmire ngĩe na ile twa inene mĩharatĩ na nyendete Wangari wa Methu mũno ukahe mũhunjia twenda na gĩtĩo kĩnene mũno Wangari wa Methu tanyitha mbũri na andũ a nyumba 10 akwa mũtiũka hana ithuĩ kama mũndũ thi harĩa nene yanyu na mwanake waku kama kanitha kama pastor mbũri ĩno hetwo nĩ athuri a nyumba 10 na ngoro yothe na gĩtĩo kĩao gĩothe na nĩ kwaga twagire kĩndũ kĩngĩ tũngĩkũhe no tũkiuga atĩrĩrĩ ithuĩ mbeca na fedha na thahabu tũtirĩ no wega wa Ngai nĩ njũ nĩ ũkũigana no nyue gathubu gaka na arataku ũrĩa ũngĩenda kũnyua na aciari acio aku a goro na onogo rĩngĩ ti kĩndũ kĩnene rĩ Ngai agũteithie ũiganĩre nori nĩtũkenete nĩwe nĩ tondũ nĩ ũtũrutĩire wĩra mwega wa mbere gũtũkunũra maitho gũtũmenyithia atĩ kwĩna kĩrĩgĩrĩro rĩu horo ũcio nĩ ũkenetie athuri a nyumba 10 othe na ndatangatha ndoiga mweri ĩmwe ithuothe andũ a nyumba 10 ya location twakorwo gũkũ nĩguo tũkarĩra kĩndũ kĩngĩ gũkũ o tũkĩra itho wa Kamau ugoka tu please getha othe marĩrie na mũceke ugoka ndagwĩtĩra mũthenya ũcio ndagwĩta officially ugoka nigetha ũkarĩria andũ acio akwa na gĩtĩo gĩothe na nĩ njũĩ tũgũkena mũtungatĩri ĩyo nĩ yaku amen na ndũkorio nĩ mũndũ kuma ndagĩka ĩyo rĩu nĩ yaku mũtihũrĩre na niĩ ndĩratũmirwo ndũmĩrĩri hũthũ mũno pastor tutinaigania ũkũhe mbũri maroigire matarĩ maraingĩra kanitha yaku maikare harĩa thutha ndarutire mũjadara ũcio gwĩtuĩka tũgoka ithuothe no gũtũhe mũthenya ũrĩa tũgoka Sunday mwe tũgũthoma gwaku coke tũinũke nĩgetha rĩu tũrĩkanie nawe rĩu tũkorwo tũmenyete atĩ nĩtweka ũrĩa ithuĩ ngoro citũ cikenetio nĩguo mweri 30 tugakorwo twĩ Nairobi ithuothe andũ a nyumba 10 nginya arĩa matarĩ haha na ageni arata aku othe ũmete nĩgetha ĩndĩ tũgoka twĩkĩrĩte wega mheshimiwa na wenda gũtũtwara gĩtũtware Ngai ndakĩmũrathime mũno MC niĩ ndarĩkia Jeremy haha wega kwarĩria kĩndũ au Jeremy haha tũkuhĩrĩria hatu alefareda my dad there na arĩa angĩ tondũ nĩ wega kwarĩria kĩndũ nĩgetha kĩndũ kĩu gĩgetĩkĩra moko gĩgetĩkĩra kĩrathimo amen gaka Barũthi TV ndĩona andũ akameme gũkũ na njuge nĩ wega kwarĩria kĩndũ gĩothe tondũ kĩndũ gĩothe kĩ matũ nĩ kĩiguaga na nĩ kĩaragia na nĩkĩo tũka haha nĩgetha tũhote gũkĩarĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ngwaria kĩrathimo njoke njĩte Bishop Ng'ang'a all the way from Naivasha arie ũhotani wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ reke tũhoe gatũrũme ka ũthingu nĩ twagũtĩĩa nĩ twagũcokeria ngatho na twakwambararia tondũ wa wĩhokeku waku we ũrigicĩirio nĩ athuri 28 na ciũmbe inya irĩ muoyo nĩ thengio nĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndagũtĩĩa na ndagũcokeria ngatho niĩ no gũcerera ndacereire athuri andũ a nyumba 10 na tukĩgĩa kĩoneki nao Jehova mũtũũra muoyo na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mauga macokie ngatho na mbũri ĩno ng'ondu ĩno mwathani na rĩu Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao Jehova nĩ ndamĩamũra kuma ũmũthĩ ndamĩtigithũkania na mbũri iria ingĩ ciothe Jehova ĩtuĩke ya kĩrathimo mũtũũra muoyo na mahingũrĩre irathimo igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao ĩhonie mĩtũrĩre yao Jehova na kĩoneki kĩao gĩkinyanĩre kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku ũtĩo na wambarare Jehova ndirĩ kĩndũ ingĩmahe Jehova
no kumera umaririkane umeke wega aria meha na aria matari ha Jehova to ni njui ni athuri makiria igana rimwe Jehova ni njui ni ukumeka maundu mega na ni ukumakinyiria tha ciaku Jehova na tondu mweri 30 ni mauga ni magoka gitengera ndamahoera tha ciaku na tha cia rugendo no tugi waku ukorwo hamwe nao kuogoci na gitio kia ritwa riaku na ni wega ino waku Ngai na wamurugo Yesu Kristo na haro mudamuleke twana twacokia ngatho. Amen. Kejete Bishop atusaidie. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Hii ni kana giki ni kirathimo kinene muno kia ndungata ya Ngai wira uria rutite itura riri ria Kibibiri na kauti itu ya Nyandarua ciugo iria aragia Ngai ni aciguite mwathani arogocwo. Mandiko ma Ngai thiini wa Mariko 16 verse 9 irauga atiriri na ndire na ya Gikuyu no nigugithoma Githweri. Amini nawaambia kila uhubiriapo Injili katika ulimwengu wote, na hii ililotenda huwa litatanjwa kwa kumbukumbu lake. Amen. Amen. Ati witikie uria we uhunjagia na uria waragia ni gukaririkanwo rimwe muthenya umwe hindi ringi ugakorwo wiho no tariho. Koguo ngwenda kwariria ndungata ya Ngai mutungatiri Ngaruiya ati he maundu maria Ngai ekite thiini wake agacoka kwao Kibibiri guka nigetha amberie kuhunjia ngoga njega ya Kibibiri iria tumite nginya nyumba 10 ikagia na mbeca ikagia na utonga nginya magacokia ngatho na mburi. Mwathani arogocwo. Biblia yugaga ati hindi ria Ibrahimu athire kuruta igongona akinya kirima-ini mandiko ma Ngai mandikikaga Ngai akimwariria akimwe Ibrahimu ndukerutire mwana waku kigongona tondu he mburi ikihinga-ini ngwigeire. Ndenda kuga atiriri ino ni thiri yekitwo ni Ngai thiini wa bururi witu wa Kibibiri ati kwe mburi ikaheo ndungata ya Ngai Ngaruiya ni tondu wa wira uria anaruta. Ino ni mburi yari hitho-ini ti baba o tumite aheo ti aya matumite aheo no ni ngogere ikinyanire Kibibiri nyumba 10 ya Kibibiri ikagia na hinya. Ni nguhoya ithuĩ turugame na maguru maitu nigetha na ithuĩ tutamburukirie ndungata ya Ngai kirathimo kiria gitumite iririkanwo na mburi ino ni hitho yari hithe na rĩrĩ nĩ igongona rĩgũthi kũraya na nĩ ngwenda kũrathĩra ndungata ya Ngai atĩ to haha Ngai nĩ aramũtwara haraya. Jehova arogocwo. Hũrĩrai Ngai witũ rũhĩ rwega tondu wa mwana ũyũ mũciare nĩ mũtumia na mũthuri kũririkanwo mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ no mona igongona tarĩ ihũthũ mũno no nĩ ngũkenio nĩ Ngai atĩ he kĩririkano ũkaririkanwo. Amen. Ithuĩ no twage kũmũririkana no he kĩririkano akaririkanwo. Ngai aromũrathima. Amen. Nĩ ngũria tungatĩri ũkai haha mbere na nĩ njiguire nginya mũcio nĩ ũrĩ mũtungatĩri ũka mũtungatĩri wa KAG kũrĩa gwitũ kũrĩa Mawingu. Ũka nĩngera Bishop Kishara nĩ mwe mũrata wakwa mũno. Bishop wao nĩ mũrata wakwa mũno Bishop Kishara wa KAG. Ngai amũrathime. Nĩguo tũtambũrũkĩrie ndungata ya Ngai hamwe na kĩheo gĩkĩ ya heo nigetha gĩtuĩke kĩrathimo ona nginya athi Nairobi na kũrĩa guothe arĩthiĩ gũtuĩke kĩrathimo na gwa itũra ritũ na kauti itũ ya Nyandarua Ngai amĩhe kĩrathimo nigetha mbara iria citũrĩte Nyandarua cithire kugerera igongona rĩtwa ruta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nyandarua yonekaga nĩ mbara kuoneke kwĩ irathimo cingiuma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na nyumba 10 ya gũkũ mĩharatĩ bũrũri witũ wa Kibibiri Ngai aromũrathima aromũtheremia mũrogĩa na kĩrathimo. Mandĩko ma Ngai maratwĩra atĩrĩ hana atũrĩte atarĩ mwana no nĩ tondũ wa kũruta Samueli kũmũoya na kĩgongona Ngai akĩmũrathima na ciana ingĩ 5. Ndauga mũrorathimwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona inyuĩ mũkĩte nĩ tondũ igongona rĩ ndauga mũrorathimwo mĩtũrĩre yanyu ĩrecenjia kũgerera ndungata ĩno ya Ngai yathomagĩra gũkũ
yakira hakinya ta ithue yakira kakira ta ithue yakuaka akadithi ta ithue no mothi uyu niturugamitio ni Ngai na kamenya kabũrũri witũ wa Kenya. Ndauga we ukinyete muthia kiambereria giaku nikio Ngai okaga thiini wa ritwa ria Jesu. Emoka maitu na iguru twire Ngai ni thengio, tumucokerie ngatho tondu tiga ni urari mwena wa ndungata ya Ngai. Ndungata ya Ngai ndingikinyanĩire ona kũrĩ thũ cingĩbanga nigetha cithukie wĩra ũrĩa ndungata ya Ngai ĩraruta. Twaria kĩrathimo thĩinĩ wa ritwa ria Jesu, twaria riri wa Ngai thĩinĩ wa ritwa ria Jesu. Jehova Ngai nĩ tondũ wĩ mũthenya wĩ mũnene nĩ twarathima kĩrĩa Ngai kĩareho nĩ ndungata cia Ngai haha kũgerera ndungata yaku ĩrĩa Mwathani Basakarũia ũrĩa ũrutĩte wĩra mũnene thĩinĩ wa itũũra ritũ rĩa Kĩbĩbĩri ona kaunti itũ ya Nyandarua rĩrĩa tũramenekete rĩrĩa tũratũrĩte na mbara. Na gĩkĩ nĩ kĩheo kĩrarehwo nĩgetha ndungata ya Ngai yamũkĩre. Twarehe Nyandarua itũ kĩheo-inĩ gĩkĩ, twaheana Nyandarua ĩgĩe na riri waku, twagera Ngai wa kĩgongona Nyandarua ĩgĩe na kũmenyeka bũrũri witũ wa Kenya na thĩ yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na maguta marĩa waitĩria ndungata yaku wĩtĩkĩre mambĩrĩrie kũruta wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ tondũ Ngai kĩrĩa ũrathimaga Jehova gĩtirĩ kĩrarumwo nĩ mũndũ, nakĩo kĩrĩa Ngai witũ wa mbararia Jehova gũtirĩ mũndũ ũngĩgĩcuca. Nĩ twarekereria kĩrathimo ndungata yaku mũthenya wa ũmũthĩ kwĩ mũthenya wa Friday hwaĩ-inĩ, twauga ndungata ĩno ĩrotherema, bamĩrĩ yake ĩrotherema, kanitha wa kĩgongona ũrotherema, aratũma amenyeke thĩ ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arogĩa na andũ makũrũgama hamwe nake nĩgetha itũũra rĩa Kĩbĩbĩri rĩteithĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arathima na hinya wa maguta marĩa ũnjitĩrĩirie ribashanda remaya karababayanda rekotorebosetereka Jehova ridai kandara babayanda. Ndungata ĩno Ngai ndũkanamĩtiganĩrie ũtukũ kana mũthenya. Nĩtũmĩte kaunti yatũ ya Nyandarua kũgĩe na ũgarũrũku. Tũrarĩ andũ amene, tũrarĩ andũ tũronanĩrĩirio no atĩrĩ Ngai Daudi ararĩ ũrũru-inĩ, we Ngai wa kĩgongona ũramũrehe. Rathima ndungata ĩno Pastor Ngaria twamũiga moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, akĩorũra na agĩthiĩ na mbere. Twamweteria breaking through ya kiugo gĩaku Ngai, twamweteria breaking through ya wega waku. Ene igongona rĩarutwo to rĩa Iburahĩmu arambatire kĩrĩma, Jehova nakinya gatagatĩ na bunda, aramenya bunda no cigathiĩ kwania. Jehova arakinya handũ hangĩ, aramenya Jehova Ngai mathaa maku nĩ makinyĩte. Nĩ twakania roho wa bunda ũrĩa ũngĩanĩra no ngĩania igũrũ rĩa ndungata yaku Ngaroia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩno nĩ hitho ya ndũrũme ĩrarĩ kĩhinga-inĩ gũkũ Kĩbĩbĩri, baba matu-inĩ wahithĩte mũndũ ũyũ nginya hĩndĩ ĩrĩa aciaragwo ndamenyaga nĩ akaheo ndũrũme ta ĩno, no nĩ tondũ wa kũgĩra nyũmba 10 na ũteithio ũrĩa monete thĩinĩ wa maguta ma ndungata ĩno. Jehova Ngai nĩ marekeria kĩrathimo, ũromarathima ũromeka wega ona mĩtũrĩre yao ĩretherema. Ngai cũthĩrĩria twĩ haha twĩ mbere yaku Jehova, nĩ tondũ wa igongona rĩtĩkĩrĩkĩte. Tũtirĩ ũndũ tũngĩgwĩka Ngai, no tũkwĩrire nĩ wega. We nĩwe mwambĩrĩria wa ndungata yaku Jehova. Twanona ndungata nyingĩ cikĩambara cigaikĩrio ngorogo cia gĩkuũ, nĩ twa break in Jesus mighty name of Jesus. Atĩ Ngai gũtirĩ roho gũkora ndungata ĩno yanagwata mĩrimũ. Jehova cũthĩrĩria Bishop Mĩgue nĩ arathire, na rĩu Ngai witũ ararĩ o kĩgongona gĩa gũkaĩra bũrũri witũ. Twarekereria maguta ma kĩgongona, ndungata ĩno nĩ ĩgũtũra muoyo, bamĩrĩ yake nĩ ĩgũtherera, ciana ciake nĩ cigũthoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Haleluya. Jehova ridai, Jehova nĩ akũmenyeka bũrũri witũ wothe, ona thĩ yothe harĩa arũma, ona kanitha witũ wa Kingdom Seeker. Jehova nĩ ũgũtherema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Haleluya. Jehova Ngai we kĩgongona gĩtheru, twanĩ mũrutĩte ta mũrutwo wa Daudi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twĩa tũrĩ athĩnjĩri aku moko mbere ya ũthiũ waku na mbere ya mũrũgwa. We Ngai witũ heanaga gĩkeno na thayũ, nĩkĩo twagĩtia mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova nĩ thengio Ngai, nĩ thengio kĩgongona gĩtheru. Roho mũtheru ũrotũra hamwe na ndungata yaku, ũrotũra hamwe na kaunti itũ ya Nyandarua,
urotura hamwe na kiviviri, urotura hamwe na kinangovu, urotura hamwe na ndarago na karau thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai nĩ thengio Ngai tondu twina ndungata yaku na Monica Muceke. Jehova rorenda gĩtĩ kĩa ũmenereku gũkũ Mwathani. Jehova nĩ twakuhoya wĩtĩkĩre kũmũnengeria kĩrĩa arenda Ngai, tondu Ngai we wĩ mũheani na kũgera kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai nĩ twamuohera kĩrathimo, twamuohera breakthrough. We nĩwe ũheanaga Ngai, ĩtĩkĩra kũmũhingĩria wendi wake. Ona arĩa angĩ mangĩkorwo me gatagatĩ-inĩ gaitũ, Ngai marenda itĩ cia kũrũgama cia MCA, ona itĩ ciothe Ngai, ona kana kĩa MP kana kĩa governor kana kĩa senator, othe Ngai nĩ twamahoera. Maguta maku nĩwe wĩitanagĩrĩria Jehova Ngai, tondu ũyũ kuma ũtongoria wa mũndũ kuma enda ya nyina, ũthamaki waku Ngai nĩguo ũrĩa ũkinyagĩrĩra. Tũhe atongoria matarĩ mbara, tũhe atongoria mena maendeleo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa kaunti ya Nyandarua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai nĩ thengio Ngai, wĩ mũnene na wĩ mũiguaga. Maandĩko maku matwĩra atĩrĩrĩ, wĩtĩkia tĩ kwĩ maũndũ kũgera kĩhunjo kĩrĩa kĩhunjagio atĩ nĩ kũrĩ na kĩririkano. Jehova mũthenya wa mũthĩ ndũkanariganĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Lathima redio yothe ya Kameme, ona mũtambũrũko wothe ũratambũrũka wa media ciothe ci haha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gĩkĩ nĩ kĩrathimo kĩnene gĩ Nyandarua na gĩitũra ritũ rĩa Kĩbĩbĩri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. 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 Thank you so much. Kĩanjĩke announcement ngũriganĩirwo nĩgetha nengere MC wa mbere. Twakena ona ithuĩ twaigua ta twatonga rĩu njuge kĩoneki gitũ mweri wena date ĩrĩa tũtaheanĩte nĩ ĩrĩkũ. Nĩ tũgakorwo na harambĩ nene mũno ya location ĩno yothe ya Kĩbĩbĩri ya gũkinyĩrĩria kĩoneki kĩrĩa twĩnakĩo. Rĩu nĩ twambĩrĩirie ikinya rĩmwe na nĩ tũĩ gwĩkinya mweri wena wa mũgwanja tũtirĩ na thirĩ na thĩ, tũkorwo tũrĩkĩtie na thuri. Koguo mweri wena atongoria me haha, arata a mũtungatĩri nĩ twamwĩra mũthenya ũrĩa mũrĩo nĩ mũtungatĩri nĩ rĩna, no nĩ mweri wena nĩ date tũtikĩrĩte date. Koguo mũgatũikĩrĩria mũno. Twaigana tũkũigũra WhatsApp group ya nyumba 10 na ona ngũcia tũkũgĩa na pay bill, tondũ Muceke angĩũka nĩrĩa tũhe 200 ndangĩrũgama nĩgetha aikia harĩa. Rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩmũria, o mũndũ wothe Mheshimiwa Ngarĩ wa Methu enda agaikia harĩa na ũhoro ũcio ũgathira. Koguo nĩ tũramenya ithuĩ no kũmũtangathĩra tũkamũtangathĩra milioni 5 icio citũ, na tũtikenda kĩndũ kĩngĩ rĩu ithuĩ nĩ twarĩkia. Ngai amũrathime mũno. Thengio muno chairman wa nyumba 10. Ngucia nĩ ngũmwĩrĩte chairman ũrĩa hana noguo nĩguo hana na nĩ mũthuri mwega, na njuge nĩ thengio tondũ niĩ gwitũ gĩcagi kũrĩa nyumĩte njũĩ nyumba 10 nĩ athuri a kũiga security, kũgĩgĩa na maũndũ tũrathiĩ na mbere magĩa security, no nĩ ndaigua agũkũ mbere ya nyumba 10 iria ingĩ. Mũnene maigua inyuĩ agũkũ ona mahoria mĩtambo no ngwaria ona mwahoria hello ngwĩciria ciĩ sawa rĩu. Nĩ hena ũndũ ũngĩka ngoma ambie kũinaina, nĩ mũĩ ũguo? Hena ũndũ ũngĩka ngoma ambie kũbura na kũraka na mang'ũrĩ, no rĩu akora atĩrĩ nĩ mũhetũke nĩ mahinda, tondũ rĩ kĩrathimo nĩ kĩehenirwo. Koguo caitani na mahina make mothe rĩ akwende na huko. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nyumba 10 ya gũkũ Ngai aro mũrathima, nĩ tondũ ona mũkĩigaga ũgitĩri na mũkĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe, hena ikinya rĩmwe mũkinyũkĩtie mbere
riu na ngwenda kuria kana hi nie ne ngũheagwo ndũrũme tagũkĩũria nĩgetha akorwo nĩ ngũneagwo rĩ ngĩmenye program ĩno tũkũmĩgayania nginya kamwanya kau gakĩonekane no akorwo hatirĩ ho rĩ Ngai no mwega. Ngwĩciria nĩ ngugĩte rĩtwa rĩakwa ngauga njĩtagwo Maina, Peter Maina, na niĩ ndĩ mũhũri wa biacara kũrĩa mwena wa Nairobi, na niĩ biacara yakwa ĩrĩa ndutaga biacara ya kwendia properties, na nĩ ithuĩ tũgũtwaraga kũrĩa Malindi na ndege tũgakwĩra tũgũtwara tũhũ. Mũrĩ muona ũguo? Nĩ muona ũguo inoro-inĩ? Nĩ muona Marilandi? Haya, ĩyo nĩ Marilandi ĩraria rĩu. Wenda buroti tũgũtware Malindi na ndege na tũgũcokie na tũkũrĩre ranji na gĩa kũrĩa tũgũtwara iria-inĩ wone rĩgĩthira. No iria nĩ rĩthiaga ranji? Iria nĩ rĩthiaga rĩgacoka maũndũ maingĩ ũkagũra buroti na taitũ maũndũ macio mothe. Ndauga tondũ wa rĩrĩ kaba kwĩyaria nĩma kaba kwĩyaria tondũ no ũkorwo wĩna mũrũguo kana mũirĩtu waku wĩ kũrĩa ũguo na no wenda invest. Rĩu tũrendia kũrĩa Malindi na tũrariria andũ tũramera mũrima imeteremuka andũ matiga gũthira makĩng'ang'anĩra kuota ĩka haha ũguo teremukeni mujue chini kuna nini. Gĩtũmi gĩa gũka gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, pastor nĩ mũrata witũ, twĩna pastor Garuya, pastor nĩ mũrata witũ, twĩna bwana Barothi na muheshimiwa, na koguo nĩ tũrĩ kaũndũ kamwe tũkoragwo nako in common na nĩko gatũmĩte nginya mũthenya wa ũmũthĩ tuge tũtingĩtie kana tũtingĩtĩkĩra pastor erehe gũkũ kwao mũciĩ wiki. Na koguo rĩ ngwenda kuga kaũndũ kanini tu, nĩ ngwenda Barothi na mheshimiwa kwĩrĩria ihambĩre hanini tu ndagĩka ĩmwe tu, ndĩrenda andũ mamuone. Pastor Ngũrĩ nyecoka na hau thutha ũguo ũngĩtuona tũhana ũguo nĩ harĩ kaũndũ tũkoragwo nako in common, na nĩkĩo gũtirĩ ũmwe witũ ũngĩthiĩ wiki tondũ ya mũndũ ũmwe ĩthiagĩrwo kĩ. Haya, koguo tũtingĩtĩkĩra mũndũ ũmwe witũ athiĩ wiki. Koguo pastor nĩaratũrĩtie na gĩtĩo, nĩekwenda tũke nake gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ona agĩũka gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩarendaga gũka kuona mamu wao kana aciari ake haha mbere yanyu amere kaũndũ. Nĩ mũĩ kũrĩ andũ hihi waciarirwo na no kondũ wagĩa na kahinda ga kũrora mũciari wa ũkamũrora na maitho ũguo arũgamĩte haha ũkamwĩra niĩ ndacokia ngatho. Kwĩ mũndũ ũtarĩ wera mamu wao kana baba wao nĩ thengio, kwĩ mũndũ ũtarĩ wamwĩra mwĩka maũndũ marĩa mangĩ ma kawaida mũgeciria nĩ ma kawaida, no kwĩ mũndũ ũtarĩ wera mũciari nĩ thengio. Koguo Pastor Garuya rĩu watuona ũguo tũrũgamĩte haha ũguo, ndikwenda kwamba kũmahe atĩ kamwanya atĩ kana nĩmekwaria tondũ kahinda kau nĩ gegũka nĩgetha Barothi nĩekũmwĩra kaũndũ, mheshimiwa nĩekũmwĩra kaũndũ, na ngwĩciria ona ndungata ya Ngai no ĩkiuga kaũndũ. Ambai mũikare thĩ rĩu. Nĩngwenda na gĩtĩo kĩnene ingĩheo tũtĩ twĩrĩ tu peke yake, twĩrĩ tu na ihenya, ngwenda gwĩka kaũndũ kanini mũno o ite igĩrĩ tu peke yake. Ite icio igĩrĩ rĩ mũreci nĩ ũrenda gũikarĩra? Nũ ũkwenda gũikarĩra? Aciari? Nĩ inyuĩ mũguo kai nĩweke moke ũkani inyuĩ nĩ inyuĩ mwacagũrwo ko nĩ gĩthurano tũgwĩkaga mbunge mũngĩthiĩ bila kupigwa tondũ andũ acio maiguithanĩria marĩ othe hatarĩ na nganja. Koguo kwĩrĩriai haha o ndagĩka ĩmwe tu. Ikarĩtwo tu. Thengio, acio nĩo aciari a Pastor Garuya, na nĩ tũkwenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kũrera njamba ĩno. Ndiũĩ Pastor Garuya wahonokete rĩ? Thengio mũno. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa Pastor Garuya yaumire gũkũ rĩ, no gũkorwo mũtirĩ mwamenya athiĩ kũrĩa athire agĩkora ithuĩ nĩ ithuĩ akorire, na muona ahana ũguo rĩ, ahana ũguo tondũ andũ arĩa athire agĩkora rĩ makorwo mahana ũguo. Angĩathire akora imaramari angĩatuĩkire kĩmaramari, tondũ twĩragwo atĩrĩrĩ ũngĩcera na imaramari 10
onawe utuika 10 na ki ukitera na andu ega ri 10 na gutuika 10 na ki yukicera na milioni ya 10 ona gutuika ki haya thank you riu ri jamba ino wona tugiuka no guku muthenya wa umuthiri na njo ni mutwiragira ringi YouTube ni ya Baruthi na yes na Pastor Garuya nyokaga ho ni tuthia nake ona ria tugetha mbeca ite twariona okuo guo na koguo ri Pastor Garuya ri agiuka ri ndegukite moko matheri ndegukite moko matheri akiri mundu mugi tukimubundithitie maundu na akamenya ati ndungithie kwi muciari waku uthio muone warikia ri agwikire nguko buti umwira ati nitugukeria na thimu ndakinya ndigukwira acha u ni mundu mugi ni umenyo oi maundu macio ati gutithiaga uguo koguo he kanyamwe gukite nako na Pastor Garuya ni kwenda riri weke kaundu ringi ona ringi utari weka kana hiwa na gekai ni ingenda woka haha mbere ri ugwete hi kaundu wekire ria wari munini ino ria wari munini muno ringi kaundu wekire na ndwarekire hiwa mamu amenye umwirira mamu no arikana hendo waigeta ciriki kana hari oguo ugiuka ugiciaga nini ndoete na ndwamenyire kati guo ndoitu no heto maundu mundu akoragwo na tuo na ndungiuga uturaga uhingiriirie akone baba anyu mwire atiri no na hende wa ndorira thukuru gikwira bithi ekona nini ndekite ona tamwire kaundu kamwe oigwa haiya na nduri wanjira nona nigetha riri njoke ni gucoka maheka heo kau kangi na wona wa maheka heo kau ri ni gwiciria ni wega na gitio kinene muno korwo mwaria ciugo ciganona cia kirathimo iguru anduka teriku tondu na ri nduka toro uguo riri ni mwana wanyu na uguo gutire hindu ungiamukanio ni ndungata no ni mwana wanyu na hindi ria mwaria kirathimo iguru riake ri maundu ni macenjagia hau ari umuthi no wone mirango yambia kuhinguka na njira ingi nie ndathiete gwitu miaka igana na mithiru na ndathire na ngirathimo na reke njuge kirathimo kia muciari kihinya nie ndokionire na nitwonire maundu ra mathire macenjetie koguo ri no nyende muno na gitio Pastor Garuya riu kwiriria haha riu turuga tureka maundu ma ihenya yes ndrenda urore mamu wanyu uguo umwire kaundu na baba anyu kaundu riu ona ithu tukimenyekana hihi amen mwathani heo goci muno ndi muhonoku riu no uria mutegete muigwe waganu wakwa ndi munini na nigutia Ngai ni tondu ni mwagiriru hao ndio wazazi wangu ono magiuga kana ni ndamahitiria no ni njui undu umwe mehia maya matiari makwa mari ma kama witu my brother numwambie kuigwa maundu kama uroga mahali ori kama uroga mahali kama uroga ma kama udia huyo chwa haya tuire nime okay goba kwira mami na baba haria hothe ndana kuhitiria tondu mundu ni mundu na ni njui he baba ngwatitie uremi wa gutungatira Ngai riu ndia magweta othe no wabundithirio uremi wa gutungatira Ngai no watumaga ndungatire Ngai na my sister wa Jerry eko ageriko oye haha ndika tugithimo kindu mami ni anjiraga thie ngatwire ng'ombe mahuti ngarega guthi gutwira ngathi githomo na nikio ndoka gukwira ni sorry ni njui wananegenia okono rikani ukinegeneria haria ni hari mbembe nyingi muno nake my brother Kamau ndie ni kwathire Kamau eko Kamau ne wanyonirie gutua migutu Kamau ni turakuona hari uri ukanyure uka Kamau ne wanyonirie gutua migutu na gutheca cukari hari uri ukagucia na kabaifo kugo otiwe ni wehia wakwa tondu gutie muici na mucundaniriria toka kwiriria hani ni uguo nitwenda ndero mwone Kamau no first born witu uno wabundithiri kuria cukari mwathani agocwo ne wanyonagia gutua mugutu we na irima thiini ngatheca cukari we haria ngagucia ugaikoroka no kiria ekaga we ne huraga ngatigwo na gitia gia cukari kihano mami agoka kanjia no rĩire cukari na tondu no wakinjiraga maundu macio ngamwira ndirite agakinjuria kana ciana cia nyina mukora ikirĩire
na cukari ukinyete ha kuo na mlimwe ngiuraga ngirathi ire ya tucere na my brother akihinyiriria muno uyu urona hano e mukuru tondu anjiraga ndahereherwo mugate ni baba kanja nengera kana njuge udaneanaga mugate na haha na hindi iyo ndioi mami ni amenyete ni njuragite ngirathi ni ndahinjire ihinda iraihu muno muona ngihinja ona ndina Nairobi ti kwenda ni mathina maumbiriirie haha muini wa rwimbo raugire mambanaire na Jesu kihinga giakatia kiahia na so undu ucio wothe nioi ni ndamacukaga muno koguo maika maundu mothe ni ndiari thiri ni ndamacukaga muno na kira ingiuga tondu mundu ni ahitagia ni ndirikanaga mami no uririkane ne tukirakarani nawe rucini ndi kama uno yongeririkana no ndirikana ndaitire cai karima kari hauja ne kurakara mami agitwarana nani speed ngamuhe kotha akagaragara ngatheka ayatwa mami ari ihenya muno ageko guo ngamuhura cenga akagwo hau agokira ngimuhurithia cengo matano akigwaga thi ngithi kumuthekerera karima-ini ndakwira undekere okono ririkane hindi yes na nejui ringi ndanamuhitiria baba ndanakuhitiria na njira imwe na njira iria ingi tondu ringi mwana hehoka mukandigira ng'ombe ngakorwo nithire huduma nithire ministry mwana abatara mucii ngakorwo ringi ndironeka kuinuka maria mothe ndanamuhitiria ona my brother because nie nindite first born muno I'm very sorry na kile ingemuhira kama nimeshawaigwa kose I ask for forgiveness Fafo yorona na my brother ule kometa hala kafurini ndekire accident walikana mimi kwa kitanda uyu juga anywire njohi ni undu wakwa tondu ndakomagira mundu agakua riu njohi ile manyua iria cietagwo ciura nigetha akanyua akahota kubalance ule andu marakua thiini wa thibitari na watu wote wakakufa rigiti wode wika wira wa wari wa kuhura matuko macio mothe ndaikaria thibitari ndire kindu ingihota kuriha aciari akwa ndire kindu ingihota kuhe my brother I have my sisters my sister guku twinongena ndari kuo muthi ndire kindu ingimahe ona hindi atumire thibitari thika gitwaro St Muruba nginungaga uria wothe ndanungaga hana uria wothe ndahanaga ngitwarwo Kenyatta ndagitari cia Kenyatta ikirega ikiuga ndwarwo India maundu macio mothe ndingihota ona ingikuhe ngari ino kana nguhe nyumba ino kana ngwikire atia I cannot remember enable to kumuriha ni haria ndanamuhitiria forgive me and number 2 ndiri kindu ingimuhe keingiganania na kundera na tiona kundera kunyonia nyumba ya Ngai kumoni-ini witu nitugerete maundu maingi muno na maundu maritu ona andu aguku gwa karuria ngi matio ya guku gwitu mucii tondu okire ngira baba na mami na ari angi rekei turi thie na witu turi ithuithe mucii witu ni munene no ndanera ona mami anathi kwa maitu uri ongi ngamwira ndukwagirire guthi kuga reke tukue na thina witu reke tuture na thina witu nginya kuria Ngai agaturuta ndiri undu ingihota gwika ona oko ringi ndanageri kaundu kamwe hana haha haria ngigukenia aciari akwa ndanageri kumaruta hugo ndimatware Nairobi njikare nao but ndingihota kumuriha nenjo ndikinyanĩire ona ndi pastor I'm a man of many weaknesses ndi mawathe maingi but ndimwire umuthi angikohe arata akwa ni aya na athuri aya ona twi kanitha-ini ndimwitaga muyuthi au wachungaji wote wakitegera tusimame wachungaji ambao wanahudumu chini yangu wote ambao wanahudumu chini yangu au ni wachungaji wote sina tamia kuambia Pastor Paul, Pastor Zachary, Pastor Kuria, Pastor Charles, Pastor Dan and Pastor Samuel na kuna wengine hawakuja au ni watu ambao wako na makanisa hata wengine wako na makanisa yao na sio hao tu tuko na kanisa Fagaria ni ndaiguire andu Fagaria makiwa ndenda kurugama MCA Fagaria ni ndiari kurugama MCA ni guteithia andu haria ni ndaikaria thibitari mwaka umwe na ihinda inene mami ni njui matumagirwo ni ndakua watu sigi ni gacoka ndi muoyo ugeka uguo magicanga ithanduku riakwa
abaria mathacangire mbeca cia ithanduku makiria mbeca na magicokia riboti ni mathikana, but I'm still alive today. Bwana apokee sifa sana. Koguo nie mami na baba kire ingiuga ni Ngai amurathime, ndingihota kumuriha, ndanagera maundu maingi, ndanakoma thibitari karao nyunekete moko, ndanakoma thibitari kuro guothe. My brother, God bless you so much. Wanaikara nani na mawathe mothe. I remember Yakoba hindi ndatesekire no nimenya ni Ngai wahuraga bara. Ndaumire maguru kuma Kayore, ndakinyire Ngong'u thaa 8 cia utuku, na ndakinya ona hatirĩ kĩndũ ndekire no kũrĩra ndaririre. Na ira ndari Ngong'u, iyo ndari Ngong'u tondu ni ndiraga na andu othe, madereba mothe ma marori ni ndamatwarĩire thigũkũ. Na ndi hau Ngong'u niguo ndameraga, na nilikuja nikaambia my brother na fundi ambaye alikuwa hapa. Fundi yako wapi? Fundi ule akoretwo agitwakira muciĩ gũkũ na gate haria ndieko anga ni athire. Na ngomeraga twi kuria Ngong'u, kuna kitu ambacho ngĩarĩria andũ a Ngong'u ndameria, my brother niwe wabundithirie kũruta rori mũthanga. Ndina andũ mana he ibarũa gũkũ cia kwenja mĩtaro, macetu manake nini ndamwenjeire nyũmba. Abaruthi nĩ twatũngana na andũ makwĩra ndaruta wĩra wa kũmathingira nyũmba, na igũrũ rĩa maũndũ macio mothe ndirĩ kĩndũ ingĩhota kũmũrĩha. Ona hunjĩra twĩna inyuĩ gĩtwengera nĩ njũĩ mũtinjũĩ mũno, ona andũ a mũciĩ ũyũ matiũĩ, tondũ ndauma gũkũ niĩ ndirĩ na ũndũ ingĩhota kuga, but mami na baba Ngai amũrathime na amũtũrie matukũ maingĩ. Na ta ũrĩa ndĩmwĩraga gũtirĩ handũ tũiguanĩire na ngoma atĩ nĩ mũgakua. Rĩu wĩna mĩaka makĩria ya 70, mami ena mĩaka ĩyo enayo, but I'm hoping kuona mũgĩkinyia mĩaka 100 na mũkenerere kĩrĩa ciana cianyu cionire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Baruthi ndũĩ na mũheshimiwa na arĩa angĩ tuoka haha ndaikaraga kamũtĩ ndonjeira haha, baba njinagĩra na mahoithia harĩa, ndingĩetwarire na magũrũ maya. Na koguo ndiĩthomire ta ciana iria ingĩ ũrĩa ciathomire, ndiaikarire ta ciana iria ingĩ. My brother no, baba no akwĩre kana my brother kana mami, ndiarerirwo ta ciana iria ingĩ, na gũkũra ndiakũrire ta ciana iria ingĩ, tondũ niĩ ndiathakire, ndiakire ngari iria ciana ciakaga, ndiekire maũndũ marĩa ndekaga, no nĩ njũĩ ndatũraga nyinaga kũrĩa mahũa-inĩ. Ndirĩ na ũndũ ingĩhota kũmwĩra my brother, God bless you so much. Ndingĩhota gũkũrĩha, ndingĩhota gũgwĩka maũndũ mothe, but we love you so much as our firstborn in this family. And no aheire exposure ya kũtũngana na andũ aingĩ kũrĩa wathomaga secondary, kũrĩa guothe ũthomeire, na ciana citũ ciothe harĩa ciarũma, harĩa ciana igĩrĩ tũtarĩ nacio haha, but we have Rhea. Just come here. He is my sister. Na nĩ ngũtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Ũyũ nĩwe Erastus gwitũ, airĩtu nĩ harĩa ũngĩ wĩ mbere yake, no ũcio ũngĩ pastor nĩ harĩa hena kĩwanja tũracaragia Rũirũ nĩ ũndũ wa kũhingũra kanitha, tondũ nĩkuo ndamũhingũrĩire kanitha Rũirũ, na mwene kĩwanja magũtũnganaga ũmũthĩ. Hĩndĩ ĩyo baruthi marehire itĩ ndathiĩte, niĩ ndirĩ ũiru na ciana citũ, na korwo no hote kũ-invest no ihotire kũ-invest gwĩ ciana citũ, tondũ nĩo tũrĩire thĩna, tũkoka tũkarara kesha gũkũ, tũgatũra na maithori, na mwana ũngĩ twendete mũno wetagwo Samito. Gũkũ gwitũ twĩtanaga mwana witũ, mũho witũ, Lea witũ, Kama witũ, ithuĩ tũwei-inĩ ũguo. Ngai wa muoyo aromũrathima. Baruthi Mr. Maina, Mungu aweze kuwabariki. Wangai wamethetwo na tũradarama na inyuĩ, no nĩ harĩ aciari akwa arĩa me gũkũ, ndĩna aciari angĩ, ni mũtũrĩre wakwa ũkorwo wĩ complicated, mũtingĩũmenya, no nĩ mũkaũmenya mũthenya ũmwe. Reke njĩte aciari acio angĩ akwa, umĩrai haha mbere tu aciari akwa, nĩ ndĩmwendete mũno, na mũciarĩre wa nderire kĩroho mũno, na maitũ na my sister arauga uma kitchen, maitũ arauga nyuma kitchen, tũgĩtwĩke okorwo ndũkũhota gũkĩra, no nĩ wega tũmuonage. Andũ arĩa mwĩ America, andũ arĩa mwĩkĩre, aya nĩ aciari twende. My sisters, all my sisters come. My sisters yokai. Ndĩmera mũtũrĩre wakwa nĩ complicated gũkĩra magũrũ ma ngari ya mũgithi. Na koguo on my sister tũremete nake mũno, tũthomete hamwe, na kĩrĩa Ngai atũhete nĩ rĩũmba. Ũngĩrwo cio ciana ciake irorete kũrĩkia secondary, aya nĩo matũhinyĩrĩirie. Nĩ ndarega hau. Aya ti kwenda. Hau nĩ ndarega. Njĩra. Ũga ciana cirorete? Ũyũ ciana ciake nĩ ndĩku. Dani nĩ arĩkĩte secondary? Ako form 3. Ũguo nĩguo tũkorwo tũhana. Mũkĩrĩa rathime family. Aya ciana ciaku wĩna mwana kĩ? Form 1. Avai. Aya.
tuli rathime ngai atuhete ri Bamĩrĩ nĩ ndathime nĩ ma? yeah Yes. so tukoragwo guo uyu ni baba wandarire kiroho muno ne wandureinire ndamuinterpretagira kanjira wewe ndongerera maundu makwa tuhunjitie nginya ni ndirikana kuria ndamenyeire ku interpret ne kwa mundu witagwo Kabogua late Kabogua riu kurugo ndamenyere ta ndahunjagia kauga reke ndi mwire kwi ngai guku na ni riu ri ngauga uguo bakanja wewe utaacha hiyo tabia utahubiri vile ninasema. Ngai akurathime dada, umenilea kiroho. May God bless you so much. Mom, God bless you so much. Tumetoka na nyinyi bari wanadetera nginya kwi mami uyu nemete tugathi section mukindo akanegenia ugoko kamwira nyina kama ciana ciuma mukindo hindi 1998 oko no ririkane to mami arenda nginya no ririkane oko no ririka muthenya ucio no ririka mami ukirwo haria mami anegeneti dina kati thire section mukindo na mukindo ti ha kuma uhetuke Kariamu uthi mukindo. My sister uyu twahoyaga githerio tuhoyete githeri nake muno ngai aturathime tugithi gutungata tukahota tukona nduma kundu twathia tukaheo tawa tukauga ni twahoyete tawa na kuna kuria Kimuru tukahoya tawa na kuria Kimuru nigetha turinge na gukuna ni tungiakuire hindi ya Elinino twi kuria Kariamu kuria iria-ini kuria twakoragwo ni nguo tuthiete section. Ngai wa muoyo aromurathime ndi maundu maingi ngimwira na muthuri ungi ndanoka umuthi na mwana witu ungi wakuire thiri twaigire nake wetagwo Rusi ndagoire irima ria muthe wa Kagema ria mai na no Rusi tu wamenyire ndagwa ngeikoroka mai makinjikia iguru ngihata kimoti-ini kiu Rusi nowe waugire mbu na ngimwira na kana kau ngimwira ndukanauge tondu no menya ungiehirie thina wa ciari aya mariega urie uhuru urege kuria uhuru uikare nja uhuru uikare nyumba umaja uhuru ndie menda tuthiku Nikio hana uguo hana pastor. Nikio hana uguo hana. uguo nugo twaikaraga uikare nyumba uhuru urie uhuru nindikana maitu itu ungi wetagwo nyina Areso na waririkana hindi ndehithite magitinda makinjetha nyina Areso bwana asifiwe sana maitu itu nyina Areso atwikio no ririkana mukinjetha na nindahera no waririkana hindi ndehithite thwa matirisi mukinjetha muthenya mugima mwena nyina Areso ni ariganirwo riu ndaigua nyina Areso ni oka ri niguo ndokire ndaumire nako ndoraga mami akajia no ngunyitirwo ni heho na heho guku gwitu ni mwakiigua ni nyitagira mundu no ngereti guikara nja no uricoka nyumba mami na baba Ngai amurathime. Thank you muno ngucia no mucoke ite-ini ndeke ino ngwiciria Pastor Ngaruya ndegukite moko matheri ari ona kaheo karia hihi ungienda kuhe aciaria yaku na andu anyumba 10 mutigathie ndicira na inyu. Okay. Na nä kwenda na njĩra hũthũ mũno kana na njĩra nene ya gĩtĩo ũmahe kaheo kau nĩgetha wona wona makamũkĩra rĩ nĩ ngwenda dadi witũ na mamu witũ tũkwambĩrĩria na mamu no nyende wona wamahe sister ũgwĩka kaũndũ kega mũno ũkũndehera gakonia haha ũguo na gakũconi ga gĩtĩ nĩ ngũkuonia tũgwĩka hau hangĩ umuthi ni mutungatiri waku uguo ni gukuonia good he aciari aku kaheo karia uma nako nigetha gwiro undu ucio ungi. Amen. Oh my God. Oyo ni my sister. Ona my sister ora twendanite nake muno no korwo twendanite ithuothe no yo no twike crime nake na mutimenya oyo no twike no tureyari twike maundu mothe na guti ungimenya taru ona ciange ona mami matikuya atia kana atia but ye alitoka Kagema ko mauga no wira tu no marakiugira twa kumacagura kindu magututigira ni ngwaria hanini ni undu wa Pastor Ngaruya ni ndirikanaga muthenya uria arwarite ndari munini no ni ndari hai mutumia witagwo wa Masi ngioka ngeigua mugoni akuire ndi munini ndokire ihenya nyumba itu yari haha ngira mami ngwire mami akija ndukanjire ni ngukua ngimwira mugoni akuire no atumia ara mari na hau nio mekite atia kumbe ni ndari ki mukinyiru ona twinaga twina brother yako Pastor Daudi twaina akwake twaina karumbo kau na mwana itu tukerana ni agikuire twatigitwo
tata ũngĩ harĩa warikanwa wokaga gũtũrora gũkũ tũrĩ erĩ nithuĩ twatigĩtwo nĩ mathire. Nĩ njokagĩria Ngai ngatho na Ngai amũige handũ hega amũtũrie na amũgitagĩre maũru-inĩ mothe. Nĩ ndĩmwendete mũno. Nĩ njĩragwo yani andũ aingĩ nĩ manjũragia nĩkĩ mwendanĩte na mwana ũcio wanyu ũguo, ngamwĩra nĩ wendo. Inyuĩ mugaga nĩ pastor no niĩ ndĩmũtambũraga mwana witũ. Ngai amũrathima mũno nĩ kũmũnyitĩrĩra. Nĩ maigua ũhoro maũndũ maingĩ mũno matarĩ maringithie. Nĩ ũraingĩra nyina na ithe wa Pastor Karuya nĩ atĩ inyuĩ mwana wanyu arĩ mwega biũ. Niĩ ndathikĩrĩria tũmaũndũ tũu wekaga rĩ, inyuĩ mwana wanyu arĩ mwega biũ. Tondũ ta niĩ mathe na baba rĩrĩa twathire ngĩmera maũndũ ma ndekire, ndonire mũthee andũ atakwenda kũninga kobi akĩrigwo ũyũ arĩ wakũwe. Tondũ kwĩ ndarugĩte kwanja karobo nganĩka mĩnyamũ yũngĩ na hau ũguo, kumbe nĩ amenyaga na niĩ ndirecire nĩ aramenya. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Pastor Karuya ũyũ na wakĩrĩ mwega, warĩ mũrathime, ũyũ na ndwarĩ mwaganu. Niĩ ndatwarĩte nginya mũciari ũtarĩ wakwa thukuru tondũ nĩ ngĩhĩtirie mũno. Koguo ndĩrenda kuga atĩ tũtiarĩega, nĩ Ngai watũiguĩrĩire tha agĩtũcenjia. Onayo ũrona haha gũtirĩ mũndũ tarĩ karũgano karĩa angĩheana, nĩ kamwanya kaga ka mũndũ kwĩitũrũra. Hĩndĩ ĩrĩa pastor aria ciugo icio rĩ, nĩ wona he maithori mauma maithori macio maumaga ngoro-inĩ, tondũ maithori ma mũndũ rũme mationekaga oro ũguo, maumaga ngoro-inĩ. No ngĩona ũndũ ũcio ũkiuma ngoro-inĩ rĩ, agũitũrũrĩte wĩ wothe. Thengiũ mũno. Nĩ kahinda kega ũhere mamu na dad ũkarĩa wĩnako. Ngai amũrathime na njuge niĩ nĩ moĩ ndaugĩte ndikahikania na ngatua matua na ngamera niĩ ndigeka atĩ mũthuri mũrona haha na thuti ya black magerio marĩa ananjikia kanjikarĩria thĩ kanjĩra ũrenda kũnjĩra hatirĩ handũ ũrathiũrũrũkia maitho ũkona mũndũ, nake Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Koguo Jesu amũrathime amwĩke maũndũ mega. Ngai akũrathime mũnjarie, Ngai akũrathime, Ngai akũrathime mũnjarie, Ngai akũrathime kũndũ ũtakĩmira mũnjarie, Ngai akũrathime rwanjikirie kĩoro mũnjarie, Ngai akũrathime rwanjikirie kĩoro mũnjarie, Ngai akũrathime Ngai akũrathime mũnjarie, Ngai akũrathime mũnjiari. Waciarirwo ciana nyingĩ mũthenya ũcio, nawe ndwanjikirie kĩoro ĩ. Thengiũ hũra irũĩ hakeo Ngai makĩheo kĩheo. akũrathime mũnjiari. Gũtirĩ mũciari ũtangĩenda kuona mwana wake okĩte ũguo onake akĩmwĩkĩo. Nĩ ũhoro wa ma? Ngai arotũma maũndũ macio mothe makinyanĩre, ona ithuĩ ciana citũ cigatũtuga ũguo. Ngai akũrathime mũnjarie, Thengiũ nĩ tondũ ũguo na gũthiĩ na mbere akũrathime ũguo nĩguo kwagĩrĩire, mũnjarie, nĩ tondũ ũndũ ũcio ũrauma ngoro-inĩ, hau hatirĩ ũndũ wa gwĩtua. Na niĩ rĩrĩa ona indarathimagwo ndimenyaga ũndũ ũcio kũrĩa umaga na hinya mũingĩ mũno, tondũ Pastor Karuya ona ũngĩoya kĩboko ũmũhũre ndũngĩona rĩithori rĩake, ona ndũngĩrĩona, no ũyũ maana maithori marũma ngoro-inĩ. Na koguo nĩ ngwenda Pastor Karuya turie maru hau ũguo, reke dadi witũ na mamu witũ marũgame makwĩre ciugo cia kĩrathimo, nĩ tondũ ona thutha wa kuma gũkũ tũgũcoka nĩ tũkwenda Pastor Karuya na family yake onake athiĩ mũrathime makĩria moguo mũrathime. Tũkwenda arathimwo nginya atuĩka kĩonereria nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũrĩa ũrathimaga andũ arĩa angĩ. Koguo dadi witũ rathima your son mbere yaku na gũturia maru nĩ saini ya kwĩnyihia na kwĩneana. Aturia maru mbere yaku, koguo neanĩte moko mbere yaku rĩu nĩgetha mũmũrathime. Thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Atungatĩri gwĩciana gĩtĩo kĩnene tũngĩakuhĩrĩria haha ũguo, na nĩ ngũria wona mam na dad marĩkia kũrathima mwana wao, Bishop ngwĩciria nĩ tũgũkũneka meme warie ciugo cigana ũna cia kĩrathimo nĩgetha ũrĩkie na mahoya. Yes. Nĩ thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũndũ wa Pastor Anton gũtũririkana tũrĩ aciari ake. Nĩ njũĩ oro wega anoka na akangora ena mathĩna na akanjĩra baba ndoka tũhoe.
na tugatonya nyumba tukahoya. Na Ngai nĩ arĩ maũndũ make matonekaga. Gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta ndwari yũkĩte mũciĩ ĩgathiĩ mwaka na mĩeri. Araragio nĩ mwanake wakwa ũrĩa mũkũrũ akoma mũromo, nake ũrĩa athikĩte harĩa Rũgito. Na arata akwa nĩ mokire makĩnjĩra reke tũgũteithie twĩke harambĩ. Ngĩmera Ngai hamwe naniĩ na ndirĩ harambĩ ngwenda, rekei twĩhoke Ngai na nĩ tũgũkinyanĩria. Nĩ ndathirũkire thibitarĩ nyingĩ na nĩ ndĩmwendete. Nĩ nyendete ciana ciakwa. Ona ũrĩa ũkora ti niĩ ngamũte. Angĩkorwo mwana ũyũ nĩ niĩ ndĩmũciarĩte tũkamũrera na nyina nginya agakinya hau mũthenya wa ũmũthĩ, ti hĩndĩ ĩrĩa agimarire, mũthenya wa ũmũthĩ ndirĩ ndamũgũtha na guoko gwakwa mbere ya Ngai atĩ tondũ nĩ ahĩtĩtie. No akinyie mĩaka yothe atarahĩtĩria, nĩ gwĩcokera ngatara mawega na maũru, mawega makaingĩha. Nĩkĩo ũmũthĩ aririkana gũka kũhoya kĩrathimo ndĩ mbere ya Ngai na mbere ya andũ aya. Nĩ ndakũrathima na rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru gũtuĩke guo. Jesus mighty name. Ngai ndagũcokeria. Nĩ thengio Ngai nĩ ndamũthomithirie nginya harĩa akinyire. Twacokire arathiĩ thukuru na arathoma aragĩa diploma. Na mweri wa 11 nĩ arahumbirwo diploma, nĩ arahumbirwo degree ya ndagĩtarĩ. Rĩu ũmũthĩ ũyũ etagwo Dr. Bishop Anton Mugo Ngaruya. Ndiratwarĩtwo nĩ arata akwa na tũrathiĩ na arakĩrwo nguo na tũramũrathima. No ũmũthĩ nĩ ndakũrathima na ndũkanacoke kuga ndwathomire, nĩ ũthomete. Ona andũ marorete kũhumba nguo, Ngai wa muoyo ndakĩmarathime na mũmahoyagĩre. Amen. Ndirĩ hingo ndĩikara Nairobi tondũ ndĩ na mũciĩ gũkũ, na nĩ ngenaga magĩũka kũhoya kĩrathimo, nĩ marĩũkaga. Na no kĩo ndĩramwakĩire mũciĩ ũrĩa nĩgetha akonaga gwa gũka. Ngai wa muoyo amũrathime. Barothi, Ngai wa muoyo akũrathime. Tũtũrĩte nawe na nĩ ngũĩ matukũ mothe. Wĩ kĩrathimo harĩ Anthony ona mũciĩ wakwa. Thengiũ Ngai. Rũlaide rwitũ rũhĩ. Nĩ wega kwĩ Ngai tondũ wa mwana ũyũ niĩ ti niĩ ndĩmũkinyĩtie hau, no nĩ Jehova. Nĩ tondũ nĩmenyete kuma rĩrĩa ndaheirwo ciana ici nĩ ndacitwarire kanitha na makĩbatithio kwa Catholic, na ngĩcoka ngĩmonereria kĩrĩra na ciana ici igĩtuĩka cia kũrũmĩrĩra. Nĩmenyaga atĩ hĩndĩ ĩyo ithuĩ twathiaga taũni ya Rũgongo, nake gwa ithe mũkũrũ athoma na gũkũ Kĩanda, no ciana ciakwa ciothe ndacitonyia nyũmba ya Ngai na kũmonia nĩ tondũ ndĩ nyũmba ithuĩ tũire tũthondekaga igũrũ rĩa ngwatanĩro nyũmba wa kũhunjia, wa kũinithia, wa gũthoma. Ũndũ ũcio nĩguo tũtũire. Ona rĩngĩ ithe ararwarĩte, ciana ciothe ciokire, twatũraga tũthomaga ũtukũ wothe, tũkaruta gĩthomo, tũgakorwo tũkĩthoma, tũkĩhunjia na tũkĩina na tũkĩhoya. Ũndũ ũcio ngona nĩ Ngai, nĩ tondũ ndamonirio nyũmba ya Ngai, nake kũrĩ ithe, nake magaikũrũka na Kĩanda kũrĩ ithe mũkũrũ,
na nĩ matirĩrĩirwo na ni ngamatirĩrĩra moka ngona ũcio nĩ mwathani, ngona kuma twĩ twana tũnini tũĩ ũthamaki wa Ngai, ona ũrĩa ũtoĩ rĩu ũtathiaga nyũmba ya Ngai niĩ akũrĩte nyũmba ya Ngai, ona agatuĩka mũhunjia agacoka na thutha. Nĩmenyete gũtirĩ mwana wakwa ona ũmwe ũtoĩ ũhoro wa Ngai, nĩ harĩa mũndũ aneneha athiaga nĩ ũndũ hihi kuga reke ndĩhithe ũguo, nĩ tondũ ona rĩrĩa tocio ĩmwe angĩthiĩ kĩrabu njĩragwo rwĩmbo rũrĩa aringithagia kũu ainithagia na akahunjia, ngamenya atĩ ĩyo nĩ mbeũ ya Ngai ndĩkora na no ĩgacoka nyũmba ya Ngai. Nĩ tondũ njugaga atĩ mũtĩ wa mũbao ũngĩtemwo no nginya ũthundũke. Nĩmenyaga nĩ ũgũthundũka na nĩ arĩtuĩka wa ũtungata wa mwathani. Ngakena nĩ Ngai nĩ tondũ wa ciana ici ũrĩa ndacitonyithia nyũmba ya Ngai, ona ingĩigĩrĩrwo ona mũndũ angĩũka anjigĩrĩre ũndũ njiguaga o kwĩnyihia, ngamenya atĩ ndĩtigĩrĩte Jehova nĩ tondũ nĩwe ũnjigĩte hau na nĩwe ũnginyĩtie hau kũrera ciana. Ngũkwĩra atĩrĩrĩ ndungata ĩno ya Ngai, niĩ ndiũĩ hihi wanemagĩra nĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ mwana mũciari onaga kĩronda kĩa mwana gĩkĩnene, onaga o hĩndĩ ĩyo no gĩgacoka gĩgathira. Niĩ ndĩ ndeciria atĩ ũrĩ wandakaria ona ndiririkanaga, no hihi tondũ nĩ ũndũ wa mwathani nĩ ũkuona ta wĩhĩtie, niĩ ndũrĩ wanjĩhia nĩ tondũ kĩronda kĩa mwana gĩtionekaga nĩ mũciari. Ũndũ ũcio niĩ ndauga Ngai akũrathime nĩ tondũ kũrĩ ũndũ ningĩ ndĩraririkanaga kinya mũthenya ũmwe ndĩrokĩra ndĩrarĩra kinya marona atĩ nĩ kũrwara ndwarire, no nĩ kũririkana ndĩraririkanire atĩ mwana ũyũ nĩ angua na arĩha mbeca nyingĩ mũno ndĩ mũrwaru, na ngĩririkana mbeca icio nĩ ciaingĩha mũno, no ngĩrĩra makĩnjũria nĩkĩ nĩ arwarire, ngĩmera ti kũrwara no nĩ kuona ndĩrona ta ndĩramũhinyĩrĩria, akĩnjĩra niĩ maũndũ marĩa ũnderete matigana mbeca icio ũrauga atĩ nĩ ngũthondekithĩtie. Ũndũ ũcio ngauga atĩ ona ndingĩona ũndũ wĩkĩte mũru nĩ tondũ ũrĩa ũnjoete na igũrũ rĩrĩa Barothi rĩngĩ arĩ haha niĩ ndoyagwo nĩ kũnyitĩrwo ndanyitagĩrĩrwo ngĩingĩrio nyũmba. Ũndũ ũcio ngagĩkena nĩ Ngai nĩ tondũ mũthĩ ndĩretwara wega na ngera Ngai nĩ wega. Niĩ nguga atĩrĩrĩ ũtũũria ũtungatagĩra Ngai ũyũ ona waigua marĩkũ ona wona marĩkũ kana werwo atĩa tungatĩra Jehova, nĩ tondũ nĩmenyaga atĩrĩrĩ atĩ ũngĩtungatĩra Ngai gwĩciria ona rĩrĩa Jesũ rĩrĩa aciarirwo nĩ Juthubu, rĩrĩa areragwo nĩ Juthubu, mwana ũcio no ekaga tũũndũ twa mehia na nĩ ndungata ya Ngai nĩ tondũ wana no nginya ũkiywo. Mwathani agocwo, wana nĩ wakiyagwo no aneneha nĩ atuĩkire ndungata ya Ngai. Ngona atĩrĩrĩ naguo nawe ũtungatĩre Ngai ona ũigua marĩkũ ndũkanathikĩrĩrie, nĩ tondũ kwĩ hĩndĩ nyonaga ũyũ rĩngĩ nĩ agĩire na maũndũ maingĩ, ngamwĩra atĩrĩrĩ we ũmenye atĩ wĩ ngoro ya kĩng'ang'i na kĩng'ang'i kĩa hinya gĩtirĩ gwĩtigĩra, ũtũũre ũrũmĩtie hau ona wona marĩkũ, tũũra ũtungatagĩra Ngai na nĩ egũgwĩka maũndũ mega. Tungatĩra Ngai, goca Ngai na ũmũhoyage. Niĩ nguga Ngai akũrathime nĩ tondũ wa ũguo wĩkĩte na gũtũririkana tũtikũĩ ũũ no Ngai nĩwe ũkũĩ mũthenya ũyũ. Nguga Ngai akũrathime na gũtwarage, nĩ ndĩmũhoyagĩra ona rĩngĩ yani nĩ ndamwĩrĩte he kĩroto ndamwĩrĩte niĩ ndona atĩ wĩna ngari nene mũno na ngari ĩyo nĩ njirũ. Niĩ ndarigwo nĩkĩ ndona ngari ũka na yarũgama haha, akĩnjĩra kanitha-rĩ nĩ nene mũno, nĩ ndĩrakire nene mũno, gwĩciria nĩ ngari ĩyo. No thutha wa thikũ nini ngĩona mũtoka wakwa warũgama harĩa ũrĩ, ngĩkĩra Ngai nĩ wega na ngĩhoya na ngĩra Ngai nĩ wanyonirie na ũtũũre mũtongoragie ndakanahĩngĩcwo nĩ ndaimono, no Ngai amwĩke wega na nĩ hoyaga akiumagara. Ngai amũrathime na gwĩke wega. Tungatĩra Ngai nĩ tondũ rĩrĩa warwarĩte niĩ nĩ nderirwo atĩ mwana ũcio ngĩrwo atĩrĩrĩ mwana ũyũ ndangĩhona, no ngĩra Ngai atĩrĩrĩ atĩ we ithuĩ gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ thubea, ona we nĩwe tondũ nĩwe watũmbire wĩna thubea ciaku no ũmũcokie rĩngĩ, na niĩ wamũcokia rĩngĩ Ngai-rĩ ngũtũra ngũnengerete mwana ũyũ o ta ũrĩa etagwo Samueli waneani, nĩ Samueli ũrĩa neanirwo. Niĩ nĩguo nderire andũ na ngĩra kinya ithe niĩ mwana ũyũ niĩ nĩ amũhonia nĩ ngũmũnengerana na nĩ egũtungatĩra Ngai. Na mwana ũyũ akĩhana ta akĩga nĩ kanitha, akĩhana ta no ngaririkana atĩrĩrĩ nĩ nderĩire Ngai ngakira
ngona nä ndä mwä rire ngona atä nä agä kä gatu na kanitha å ndå å cio nä ndera Ngai niä nani marä a ndanaria Ngai nä akå ndekera hihi ndanarakara nä tondå hihi nä atigire wä ra no ndingä ririkana nä atigire å rä a ndä mwä rire no ndauga Ngai andekere marä a angä igua hihi ndakä aragia kana njä kä te no nguga Ngai akå rathime nä tondå niä ndakå neanire kwä Ngai Ngai agwä ke wega. Amen. Turugamei na maguru maitu ni tondu wa Bishop Dr. Garuya ukorwo kirathimo-ini kinene kia muthenya wa umuthi na Ngai ni akugwika wega na ni agukuririkana. Tuina rwimbo ni tondu igwa ndungata ino nigerete kundu kuritu muno. Mandiko ma Ngai ni tondu gutengeria IMC thiini wa Thaburi 116 yugaga ni nyenda Jehova ni tondu igwite mugambo wakwa kaigwa ngimuthaitha ndahinyiriirio nĩ mĩgĩto ya gĩkuũ ngĩnyitwo nĩ gĩkuũ na maithori ĩndĩ ngĩkaĩra rĩĩtwa rĩa Jehova nake akĩnjĩtĩka. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtũmĩte ndungata ĩno ĩtũũre muoyo nĩ Ngai ũrĩa tungatagĩra to ti Ngai wa ihinda rĩrĩ nĩ Ngai wa tene na tene. Ugai ameni. Mũini wa Bwakĩina nĩguo tũkũna tũine tondũ andũ arĩa ndaigua maumĩte haraya o ta harĩa na ndanauma atuĩtie maruto ndanakuua andũ na Naivasha na ningĩrehe gwitũ nĩ thĩna ũrĩa twanarĩa tukiina rwimbo rukainwo atiriri tugakena muno muno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ tugakena muno muno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa nake mwathani mũnene tondu wa wendani wake na tha nyingĩ akekuo njerũ tũgakena mũno mũno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa atheru. Rĩu mũciĩ ũyũ nĩ mũririkane nĩ tondũ nĩ tũrũgĩtio gĩkuũ-inĩ tũkarũgio ndwari-inĩ tũkarũgio kuonanĩrĩrio ona hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arwara tarĩ mũndũ ndĩrarwarĩte Mount Kenya yũkĩte kana-inĩ gwakwa ngĩrwara rũcinĩ ndarutirwo gĩtanda kĩihũrĩte thakame no andũ aitũ manogire na niĩ tondũ kwĩ ngoma cikagĩria andũ nĩgetha makue rĩrĩa andũ marambarario nĩ Ngai na andũ aitũ nĩ merirwo atĩrĩrĩ ona ngatho makandegwo worshiper ona inyuĩ nĩ njũĩ nĩ tũgerete hau no mũthenya wa ũmũthĩ kwa Ngai nĩkuo kwega tondũ nĩkuo tũraririkana. Ngai aromũrathima. Kĩndũ kĩrĩa kĩega nguga mũciĩ ũyũ wa ndungata ya Ngai nĩ atĩ Ngai ũrĩa ũheanaga thayũ warĩ mũtungatĩri warĩ mũyuthi no rĩu wĩ bishop ndahoya Ngai athingate gũkũrathima Ngai athingate gũkũrathima. Ndaria kĩrathimo kĩrĩa kĩarĩirio Daudi atĩ nĩ akũrathimwo atuĩke mũthamaki no age maũndũ manene ona itĩ hinya no Ngai arokwambararia tondũ etagwo Ngai wa Ngai wa arĩa me muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngwenda tuoye ithuothe moko nĩ igongona rĩrĩa bishop nĩgetha ithuothe tũmũhoere kĩrathimo tũkiugaga mũtongoria imagana igũrũ kwa Ngai ndo magakwenda-inĩ kwa andũ athuragĩrwo nda nĩ Ngai akamũrwo nda kamũitĩrĩria maguta ũcio mũtharie na mwamũre nĩ Ngai nĩarũgamirio mbere andũ mamenye nĩ mũrathimĩre ũtongoria. Ngai ĩndũĩ ndungata ĩno yaku Garuya ona etetĩtwo rĩtwo nĩ mami wao ondoĩ nginya ĩnda ya nyina no kama nĩ agaciarwo gũtirĩ ciana nyingĩ Ngai ciaciarirwo cigĩtwo kĩhuno mũthenya ũcio gũtirĩ ingĩ ciumia itarĩ magũrũ na moko ona kũrĩ andũ angĩ Ngai maumire na makĩgimara na magĩkinya ihĩ na magĩkinya anake na angĩ magĩkuĩra gatagatĩ-inĩ kau. Mwathani we kĩgongona kĩ matu-inĩ ĩndũ amenyete wega Garuya gatuĩka ũ rĩrĩa aũraga gũkũ agĩteng'eraga agĩthekagĩrĩrwo nĩ andũ mũciĩ ũyũ ũkĩonagĩrĩrio atĩ ndũngĩuma kĩndũ
Jehova etuo tuete ndungata guo metuete Ngai tuo tumete menyete bururi witu wa Kenya tiko nyitwa nyitetwo guoko nĩ ithe kana nĩ nyina to nĩ mamenyekete bururi witu ona ti andũ nĩ to nĩ manatuĩka magavana kana magatuĩka ma president no nĩwe Ngai ũmwĩkĩte ũguo Ngai twakuhoya na tha ciaku kugerera maithori mara maitwo nĩ ithe na nyina ũrĩa macie ũciarĩte mũthuanake ũyũ Jehova Ngai wetĩkĩre kĩrathimo kĩharũke ta mbura na nĩgetha Ngai maũndũ marĩa mothe anagerera-inĩ ona kana accident cia barabara Jehova Ngai witũ nĩ twahoya hinya waku ũtuĩke igũrũ rĩake anagera wonja-inĩ no ndekuonja rĩngĩ Ngai arĩigagĩrĩra cionje moko cigokĩra nĩ tondũ wa mũkĩririe harĩ hoyagĩra andũ matarĩ hinya amũthingu makagwata hinya arĩa aragia ũhoro wa blessing ya ũtonga makagĩa nĩ tondũ matiarĩ Jehova no nĩwe mũtuĩte ũguo amũkĩra ngumo na ũgoci kũgerera moko-inĩ ma ndungata ĩno nĩ arahera nyina na ithe kĩndũ mangĩrĩa Jehova ndungata yaku iratwarĩire na nyina arauga ndarĩkia kũrĩa nĩ ngũkũrathima na nĩ to nĩ marekereria kĩrathimo na nĩ ndĩ ndungata na maguta marĩa ũnjitĩrĩirie marĩa wĩitĩrĩirie Bishop Dr. Garuya Jehova twanyitanĩra moko tondũ twĩ ndungata na maguta nĩ maiganaine twanyitanĩra moko na aciari ake twauga ndungata ĩno ĩrorathimwo he ciugo ya nauga ta kĩrĩa kĩmwe auga augĩte ndĩkahikania nawe Ngai ciugo nyingĩ Ngai tũnĩciũhagĩra andũ aku twahoera mũciĩ wa ndungata ĩno ũrogĩa na riri makanitha marĩa marahingũka marogĩa na riri wa kĩgongona na arata magegania ũromũnengereria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twanyita moko ma nĩ tondũ nĩmo marathimaga moko ma nĩmo macaragia ona nĩo maracarĩtie kĩrathimo gĩkĩ manengera mami wao Ngai ndakanage na ndakanahoe kanitha wake ndũkanage kana makanitha marĩa mothe kũhingũra ona wĩra ũrĩa mũnengereirie mũritũ tuga Ngai ũrokorwo hamwe nake nĩ twamũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru amen. Ngatho ici ndacitũma mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩ ũrotũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karu waku Emmanueli Ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa ese wĩ mwega Jesũ kĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene amen. Ngwĩciria nĩ twarĩkia igongona mwena ũmwe na koguo nĩ ngwĩtĩkĩria mamu na dadi rĩu no macoke itĩ-inĩ ona Pastor Dr. Garuya nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ ngwĩciria nĩ gũthiĩ tũrĩkĩrĩirie rĩu ndagĩka ĩno na ngwĩciria he mũini wa rwĩmbo augire atĩrĩrĩ na karwĩmbo kau nĩ kainirwo hĩndĩ ĩrĩa ndathiĩte ona nĩgwetha kĩrathimo kũrĩ aciari akwa na hĩndĩ ĩrĩa kainirwo ndaiguire ndahoteka mũno kainagwo atĩrĩrĩ nĩ ga Philip Kimani ndihota kuga mothe mwana njĩka tondũ mamũmwekire iteyũĩ no ũndũ ũrĩa ũkĩrĩte mothe kũndwara nyũmba-inĩ ya Ngai. Pastor ũtangĩonetio njĩra ya Ngai na ũhoro wa Ngai wĩ mũnini no gũkorwo gũtiguo ngĩhana thengio nĩ ũndũ wa aciari aku nĩ tondũ makuonirie njĩra ĩyo hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũnini na nĩkĩo nginya ũmũthĩ ũndũ ũngĩtĩkĩra kuma kuo na kwa Ngai ndũkanaume ũkenjĩrwo mbuĩ akomagwo nĩ makaumĩra kũu no kũu ndũkanaume thengio. Ngwĩciria tũgĩthiĩ hau hangĩ nĩ ngwenda gũtambũra mheshimiwa Wangari wa Methu. Mheshimiwa ndũkĩrũgame ũkana wĩ ngumo nene we ngumo ndaigana mwende
Andũ agithitia ku. Tũngĩhinga ũtamageithĩtie rĩ, no ũrĩ njũria kĩũria. Thank you muno MC. Mwathani agocwo. Ũnjĩtĩkĩrie na ndagĩka ĩmwe tondũ na niĩ ngĩgĩũka rĩ ya mũndũ ũmwe thiagĩrwo gũtuka. Na nĩ tondũ nĩ ndoka na bishop wakwa rĩ. Agĩthĩtwo wega akĩgeithani. Bishop ndoka haha na ndoka na mũndũ wĩtagwo KK. Nĩ rĩtwa na kugo kiumĩte ku nĩgetha tũtigagĩtwĩtai. Na njuge ndĩ gũkũ through official invitation ya Dr. Garuya ndukarigwo ũyũ umana nako ndũĩ ateti nĩ twĩragwo maũndũ maingĩ njũkĩte gũkũ njamba ĩno tũkũranĩire hamwe na tũhũrĩte ndarama nginya cigatarũka no Ngai agĩcoka agĩtũrathima amen. Okay, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Thank you muno Pastor Garuya, Dr. Bishop Garuya ni murata wakwa muno na nitukire na mheshimiwa Garwa Methu na ndauga njarie mbere ya bishop tondu bishop ena kirathimo kinene kungira no he kaundu kamwe nderuta mundu uria ogeragira mathina-ini niwe usucceedaga thiini wa muturire. Mwana uria umaga nyumba ina mbia nyingi acokaga agatuika kindu hatari. No warera mwana waku na thina no muhaka akauma handu. Bishop Dr. Garuya nigutumitwo ngeithi ni mundu gwitwo Dr. Moses Kiari Badirisha ni murata waku arugama giti kia governor ni mugucamania nake na anjira message imwe mahoya maku tondu Ngai ni aramaigua ri tukimuhoere. Thank you muno. Mwathani agocwo. Hallelujah. Okorwo wĩ muoyo ndũkĩngeithie. Okorwo ndũrĩ na makoro ndũkĩngeithie. Wĩ hau. High five. Rĩu we warega nĩkĩ? Na angĩ matirĩ na moko na kũu. Mangĩrwo mageithanie no marigwo mangĩtũmĩra. Ndũkĩngeithie. Tondũ no njage kwaria mũno rĩ. Ngeithi icio cigũkinyĩre. Na angĩkorwo uma hatĩka-inĩ ũrohatũka. Njĩtagwo Ruth Wanjirũ wa Mbugu, Bishop wa Remnant Ministries. Bishop Garuya ni murata wa hakuhi. Hallelujah. Ati ona akora ndĩ crusade-inĩ. Hallelujah. Koguo nĩngenete mũno njũkĩte gũ celebrate ngiugaga tiga Ngai arari mwena waku. Kũingĩra maĩ-inĩ na kuma ngũmĩonaga tarĩ video. Atĩ waingĩra nĩigana maingĩraga na matiume. Kinya irima rĩtarĩ kĩndũ. Akarutwo kũu atarĩ muonju. Koguo kũingĩra wĩ thahabu. Kumbe yarĩ purification. Nĩguo tũkenere. Nĩguo ahunjia tũgokĩra na igũrũ. Nĩguo auga wehona wethiĩ ũkarathimwo gũkagĩa kĩndũ. Kĩndũ gĩkĩ gĩtiumaga o ũguo. Itungati tũtirauma o ũguo. Nĩ tũraumbĩkwo tũkiumbũragio. Koguo tukenere Ngai tondu ona twagerio no turihotana. Tondu ona twagerera ona ciana icio citũ icio ciragerera mathina-inĩ aya gukorwo nĩ ndungata nawe mũciari nĩ gũitindĩka ũratindĩka kuga rĩu thiĩ na kũu thiĩ ũgakue kaba ngũthike ndũcenjie muonere waku. Mwathani agocwo. No ko marakoma nginya mĩtaro nĩ kũnyua tagũkorwo marĩ o process-inĩ tagũkorwo no cio wĩ wa Ngai ndakora ndagakua gĩkuo kĩa ngoma othe maronyitwo guoko nĩ Ngai mahotanĩrwo tene na tene. Ngai ndakĩmwĩke wega ndugatagĩra kũrĩa Naikuru koguo rĩrĩa njiguire wĩ gũkũ ndauga ndĩ gũkũ. Thank you very much. Nona nĩ tũgũtĩĩte. Ngwĩrire ndĩ seminar no nĩ ngũka na ihenya mũno to we nĩ kũrĩa tũrutanĩtie. Rĩrĩa mũno rĩrĩa ngũikarĩte hau thĩ he rwĩmbo rũkũinaga thĩinĩ wakwa na ndona nĩguo wĩkĩte. Ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanuel wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Eni hokaga ũguo Kondo akimenya makiro tukirite. Anyway, ndigukite na ningenire muno ni gukora Kim.
Kimu nyumba kumi ino wanyitire guoko hau hena maciaro makwa na ndirerire andu ona andu akiveveri mehanira ria ndari cibu ni ndiathekaga nao uguo hindi o ndarutaga wira ndingiagarata na ndingiagathu no ndithinaga ni uguo to ni ndaikarira gite njikaragira itari na excuse na noguo na ndikuria bunge to ni majority chief whip taru kuri andu twaingatire kiama-ini na ndire na apology ningiruta wira ni ndikoragwo na apology na no ndiroka kuri inyue to ni ndenda guikarira giti na ni ndenda gutungata na mutikajuria atiriri kahindi orare kuoreka gate wa mbere ndirare na budget na ngwire ni ndigukwirira barabara na ndigukwirira mai iria mutinda mukihenio nacio no ni njui atiriri ndirakionire kumbe njamba ici ni ineagwo budget ikaneo mbeca ukero utumire kogoziti uprioritize wone itura ria manunga nikikirendwo mbere no ti wikage maundu na meciria maku na nikio tonguri ingi na nikio kugite barakimu na nowe ni ndicokaga na thutha angiko ni ndaneo milioni 60 gwaga guka macinani nikiturania atiriri manungari tukwambirira bara kana tukwambirira mai tondu thicio ti mbeca cia mundu cio ni mbia cia muingi na ndemwire katiba yugite after every 5 years there shall be an election ogwo ithuĩ turenda ite muceke ti mehia twikite na gutiri gite kia mundu riu kuri andu marathiũrũrũka amwe makauga ati arenda gite giakwa kiao gutire gwathira miaka zote tuingie kwa sanduku tutare na papa na guthukaniria maritwa andu monane haria kura-ini cionane nganja ithire ndahotwo ri ni ndiinukire ndacinda ri ndungate muingi Ngai ndakimurathima haya horai mheshimiwa rohe pio alafu mheshimiwa ndenda wambie kuoya kura cia andu akuma haria uthio ciete na ini uguo uthi woete uguo weigire ona yakwa ri nigukune ndirakwe muno no nigakune thank you muno ni undu wa mheshimiwa nima gwitwo mheshimiwa ri ni hari gitumi githiti horo ama ithira rito mheshimiwa thank you Ngai arohingia wendi wa ngoro yaku ona meririria maku ni tondu ungikorwo ni uhotete wikarania na andu aya na ukahota kumatungatira hanini uhana oro uguo urahanaga ngwiciria Ngai angikuiga level ingi no wike makiri ithiti kwa ndoitu haya thank you riu ni kwenda ngwicia tugukorwo na mheshimiwa ungi nake oke nake atugeithie tucoke thutha ucio ngwicia ni ngwita pastor Dr. Bishop Anthony ngwicia ni wega kurumithaniria maritwa macio ndio thira ngiuga Dr. Pastor ni Dr. Bishop tunyite uguo riu nigetha nawe ni ngucoka ngwite warie na andu aya na ngwicia warike kwaria nao ri no kuhaya tukuharania tuhinge igongona muthenya wa muthi tiguo wega ngwiciria ni ngwenda gwita mheshimiwa ona kiokire guku ni murata witu niwonie ndamurugamia ha mena baruthi na Pastor Garuya na ndauga ni turi kaundu tunyitaniire na nikio tukire twi hamwe ithuothe na tondu onake no aramwenda no aramwetha ri reke onake oke na reke ndimwire kaundu kangi ungiona mheshimiwa ukuhota kumira hari andu gikurita giki wage kurita giki uguo niwe kwa mundu uhuraga thimu akoria atiriri kwina andu taigana uguo na umuki akero ne andu kindu igana rimwe we mahe apology mbere nyuma mundu shamanio mere nyuma na mahe apology no ungiona ucio rathie macinani riu twahire igongo riria kurathima riu turikirie riu tumwe no ungi ungiona ucio retikira guka haria andu mariri hau macinani ri ni ndore aingira giti-ini ri yaingira giti-ini egwika atia githiti maundu mega mheshimiwa oko geithia andu aya yeni wow gikero ni kiria Mwathani agocwo bado aciari a mugeni witu wa gitio muthenya wa umuthi Dr. Bishop Ngaruya, mugeni wa gitio we mwene
atongoria acio me gũkũ matongoretio nĩ mheshimiwa Madam Methu, chairman acio a nyumba kumi, na ageni a gĩtĩo arĩa megũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndamũgeithia Mwathani agocwo. Rĩtwa rĩakwa nĩ Monica Nyambura Muceke, na nguga ndĩna gĩkeno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ Ngai nĩ akũmenyete nĩ ndĩkinyagithia magũrũ makwa njeno ya ciari aya aitũ, na njuge nĩ ngũcokeria Ngai ngatho ona nĩ gũtũtua matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ. Njuge nĩ ndakena mũno nĩ kũmenya maũndũ ma mũite kũmenyete ma Dr. Bishop Garoia, na no aturuta kaũndũ tondũ mũthenya wa mũthenya tũkorwo tũgĩthoma, na nĩ nguga ona nĩ nderirĩria kũmatha kĩrathimo, na nĩ njũĩ aingĩ meha nĩ merire kũmatha irathimo harĩ aciari. Tũraririkanĩrio tũtirũkaga gũthoma tribute rĩrĩa makuire. Gũtirĩ ũndũ wa bata weka toguo weka mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ tũkaga gũthoma tribute rĩrĩa aciari aitũ mathire, handũ ha kũmahoya kĩrathimo na kũmakenia rĩrĩa meki me muoyo. Ithe tiguo? Na waciari twaririkanio atĩ tũtigage kũruma ciana citũ, tondũ ciugo cia kanua mũthenya wa ũmũthĩ harĩa nyuma itanoka gũkũ Dr. Bishop twaririkanio ciugo cia goro mũno atĩ rũrĩmĩ rwitũ, and especially kiugo gĩkĩario nĩ mũciari kũrĩ mwana kana kũrĩ mũndũ ũrĩa ũtongoria-inĩ kũrĩ arĩa atongoretie kana kuma kwĩ mũtungatĩri to the congregation, kĩrĩ hinya mũno makĩria. Ngiuge twĩrute na tũthiĩ na mbere na kwĩruta kũrathima ciana citũ. Hau nĩ ũhoro wa igongona rĩrĩa rĩgũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngũgata kaũndũ kanini ka Monica Nyambura Muceke. Monica Nyambura Muceke nĩ ndokĩte mwaka wa 2017 kũmũhe wĩra wa women rep, na hĩndĩ ĩyo ndokire o mĩeri ĩrĩ tu tondũ ndiarĩ harĩa kĩambĩrĩria kĩa nominations iria ciakĩrĩ kuo mwaka ũcio wa 2017. Ndokire harĩa mũico-inĩ na kĩama kĩa maendeleo chap na nĩ ndokire namba 2 hĩndĩ ĩyo gĩtĩ kĩu kĩa women rep, na nĩ ndũraga na ngatho cianyu tondũ kwanja gĩbĩbĩri nĩ njũĩ nĩ mwanyitĩte mbaru mũno makĩria. Aingĩ anyu nĩ maiguĩte rĩtwa rĩakwa na amwe makĩrũgama nani na mahoya, na harĩa hothe ndũgamaga nĩ njiguaga ndĩ na ngatho icio, na ngauga Ngai wa muoyo mũrathime nĩ hau mwanyitĩrĩre hĩndĩ ĩyo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ nguga ona nĩ njũkĩte rĩngĩ nĩ tondũ rĩtana rĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa rĩtirĩ rĩrakua, na nĩ tondũ mwaki wa Ngai ndũhoraga. Kana nĩ ũhoraga? Mwaki wa Ngai ndũhoraga na mbeũ ya Ngai ndĩrĩ yorĩra. Ithe tiguo? Nĩkĩo nĩ ngĩcokete rĩngĩ na nĩgetha rĩtana rĩrĩ Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa rĩtuĩke rĩa gũkinyanĩra, na nĩ ndĩrathiĩ na mbere na kũririkania atĩrĩrĩ atĩ rĩtingĩkinyanĩra itarĩ na inyuĩ mũranjigua haha, tondũ tũraririkanirio atĩ ndĩho nĩ tondũ waku nawe wĩ hau nĩ tondũ wakwa, atĩ I am because you are and you are because I am. Ithe tiguo? Rĩu ndĩkĩrũgamĩte haha nĩ ndĩroria Ngai o ũndũ ũmwe atĩ atũme arĩa othe mekugua mũgambo wakwa metĩkĩre kũhe support, na nĩgetha kĩoneki kĩrĩa ndĩ nakĩo gĩa gũthondeka Nyandarũa itũ gĩtuĩke gĩa gũkinyanĩra. Gwakwa mũciĩ nĩ Mũrũnga Rũhianyũ, na kũrĩa ndereirwo nĩ Ndaragwa, ngathoma cukuru wĩ hau wĩtagwo Pondo Primary School, na tiga ũguo Dr. Bishop Garoia aratwĩra atĩ nĩ arĩte thĩna. Korwo thĩna nĩ ũkoragwo wĩyandĩkĩte tũcunjĩ ndiya moitũ mangĩgeragĩra ku, tondũ kũrerwo nĩ nderetwo na thĩna ĩno rangi ndĩkamũhĩngĩce. Nĩ mũmenanagia atĩ rangi ya thao ĩno niĩ ndirĩ kana gacere rangi. Njũĩ kũrĩmia mabuti o nĩ ũyũ, njũĩ kũingatwo cukuru ngathi kwara raini ngĩthaithana heo basarĩ o nĩ ũyũ, njũĩ kinya gũkua gakima njetereire karia ka mwĩtha, nĩ ndamwĩra mĩaka yakwa nĩ ĩrĩkũ, twetereire karia na rĩmwe nĩ kagaga gũka o nĩ ũyũ. Njũĩ kũrĩa gatheri ka mũkurugucu gũtarĩ ũndũ ũngĩ twĩ naguo, njũĩ gũthi kwara raini harĩa mwaka wa 1984 kwarĩ na ng'aragu yarĩ kuo, njũĩ gũthi kwara raini thiĩte kilomita nyingĩ mũno magũrũ ndĩ kairĩtu kanini ngĩthi kwara raini heo mbembe cia gathirikari. Nĩ mũranjigua hihi? Ngakinya hau ngorio mũrĩigana kwanyu, tũrĩ anana, ngekĩrwo kĩmbo 2 cia mbembe cia yerũ. Ndiũ kana nĩ muonete mathĩna macio mũgĩkũra. No harĩ ũndũ ũmwe ngũgocera Ngai atĩ thĩna ũkoragwo wĩ gĩthomo,
na riria wagerera maundu maritu maundu maria uragerera kinya maria uragerera umuthi uyu ukoragwo ukiharirio ni tondu wa rucio ruria Ngai mubango uri na iguru riaku. Ngauga maundu maria tugeragira ndimetaga building blocks toria nyumba yakagwo teno kuma muthingi ihiga rigakwo rikongererwo ringi kinya gatuika ki nyumba. Riu hakiri undu mwe ngumuthaitha ati wona mwetikira kuhe wira murahe mundu wira mundu uramenya kira gibataranitie Nyandarua na tondu kimenyo mwe ndaturaga no turikaraga na inyu tugacira wakorwo ni kibibiri itu ni kurikorwo na office ya women rep guku na office yo tini ngaikara kana andu aria ngurehe aca ni andu aria mukahe kuma guku mwe muthuri mwe mutumia mwe muiretu na mwe mwanake na nigetha tukahota kumenya maundu maria marekika matura matiganite tondu gutari kwaraniria titheru gutiri mundu ungimenya kira kirathi na mbere na hau nditiguo na nigetha tukagea na mishamanio na atongoria cio nyumba 10 na atongoria cio matura na atongoria icio ikundi cito cia njamba njithi na atongoria icio ikundi cito cia single mothers na atongoria icio ikundi icio cia ciana cia ndigwa na nigetha tukahota kumenya uria urikua maundu hiana. Aciari ndina kiuria kimwe tu ngumuria mukwenda twikage o maundu maria tuturite twikite ndaigua nyumba 10 mena kaundu gathaka muno na kaundu kau no nyende gakorwo kaundu kau mwikite guku no nyende gakorwo niko tuguthoma na kumatura mothe ati nyumba 10 matuike na maundu ma kwinyitira na ma kwigwatira ciana citu cia nduthi njamba njithira me nduthi magia na maundu ma kwigwatira na guthondeka rucio rwitu ya ciana citu ici nini tucionie na tuciaririe tucihe mwihoko ni tondu kundu kuingi andu mathite makaga mwihoko na nikio marathi makanyua ndawa cia kurefia na nikio marathi mageka maundu maria matagiriire makaya na mawaganu miciini ni gute mwihoko uguo kona mahote gucokanirira kugie na ikundi icio mabe maheo githomo tondu twagithomine twagithire tukirwo ntukaheo tukagea na white collar jobs na ciagire njuge tobe tumahe education ya kumariria na counseling nigetha mone kwina rucio rwagiriru macoke mecokaniririe ndio kana mekuiga igatha cia welding kana angi mekuiga nguku kana angi mekuiga mawira matiganite na nigetha tuhote gwikuria mundu na uria ungi ngirikiria na njira nguhi ndaiga atiriri ati gutire grupu ona emwe iritigwo na thutha aciari aitu makinyitie miaka 70 turetuo ni ati othe ni maranyitwo haria mari na magakinyirwo ni mbeca iria ciayanirwo ni thirikari nene kuona ati gutire muciari utagirwo kwa kinyita kiteo tondu mbeca icio ni ciatengirwo othe ni manyitaga haya undu ucio ngi njamba njithi ndagweta horo wao na wale metagwo atumia ndigwa na ciana cia ndigwa kundu kuingi ni mahinyirikite muno makiria ciana cia ngoriai acio no nyende tumatreat oguo mari wakorwo niko maigira mawakiri mako matetera kuria maigirwo ni guteterwo maigirwo matakurihio ni turanyitana ndigata kwaria maundu mothe tha ici wakorwo ni migunda itu tuhakikishie ati o matura na tungithie to the level of ward level tuone ati twina store hau ya kuiga fertilizer hau ya kuiga mbegu citu hau iria cirauma thirikari-ini tugaciguragira hakuhi tondu ringi kamugunda gakwa ni kanini ni kanuthuika no mwaka ndirigata tigiti wa guthi kugira mbegu kuria ciri thimutikwo undu cio wina ngarama kono no tuhote kunyihanyihia maundu macio kaundu kamwe kanini ha na kanini ha wate kohere thugakinyiria kiundu giki kinene undu mwega wina kirathimo ndikwaria muno tondu muthi nduma muthenya wakwa wa kwaria no ni ngugoca Ngai ni tondu wenyu moga mugambo wakwa ihoya riakwa no rimwe ati Ngai atume munjitikire na munyende na mwarikia kunyende mundeithie kuhoya kura na muhoere Ngai atume tugie na gwitikirika na nigetha hotani ra tukugia ndurikorwo wi wakwa nie ndurikorwo wi wa Monica Nyambura Muceke urikorwo wi hotani wa ikaria Nyandarua ihoya rimwe hoete Ngai ati andu aya baba manjigwa mahe wira ndira mahoya ndikanareke ngoro ciao cikainama ni tondu wakwa ni ndimwendete Ngai witu amurathime ndiaragia muno no muthi ngwicire ndaria muno makiria Ngai witu amurathime na ni ndimwendete rathimoi-ni Ngai. Thank you so much.
gĩtĩ kĩrĩa ndĩrahoya kana wĩra ũrĩa ndĩrahoya Nyandarua County nĩ wĩra wa Women Rep 2022 na nĩngĩhoya ndĩnyihĩtie oro rĩngĩ atĩ Ngai angĩmũteithia mũnjĩtĩkĩre, ngoro cianyu cinjĩtĩkĩre, o mũndũ waigua mũgambo ũcio aigue kwenda gwĩtũma arie na ũcio mariganĩtie, ti therũ nĩ njũĩ nĩ agwĩka ũndũ mwerũ Nyandarua. Na nĩ wega ngwete kaũndũ kangĩ ndĩraririkanio haha. Hĩndĩ ĩyo ndokire namba 2 tondũ ndarũgamĩte mwaka wa 2017 na ndoka namba 2 andũ a Nyandarua nĩ mwatũmire ngamenyekana nĩ mũnene wa bũrũri na ngĩheo wĩra nĩ Uhuru na ndaheirwo wĩra. Today I'm a commissioner with Insurance Appeals Tribunal. Mũtikĩhũrĩra Ngai rũhĩ. Na nĩ wega ngwete ũguo tondũ ũrĩa njugire kaũndũ kau gakoretwo ge gĩthomo harĩ niĩ nĩ ũndũ wa kũharĩrio tondũ wa rũciũ rwitũ, na nĩkĩo njugire we call them building blocks, nĩ tondũ kaũndũ kamwe karehaga kangĩ na kangĩ gakarehe kĩ. Mũtikĩrathimwo nĩ Ngai. Thank you. Tuhorei mheshimiwa Ruhi wegega. Na ni ndathikĩrĩria mheshimiwa wega. No ni nĩ hotaga gũthima. Nĩ thimaga nĩ kaũndũ ga gũthima. Ngathikĩrĩria ũguo ũrĩa ũraria, ũrĩa ũthiĩte wega. Ngaigua na ngamenya o nĩ mũtongoria. Ugaima. Ni mũndũ ũcio ti mũtongoria. Tũmaũndũ tũrĩa tũrũmanĩrĩire kamwe karĩa kangĩ nginya ũkanyita every point ĩrĩa arauga. Mũndũ ũcio ti mũtongoria. Tũgũcoka tũmwĩkĩre harĩa mbere. Ithe rĩu tũtongoria wega. Tondũ reke ngwĩre nĩ harĩ tofauti ya mũtongoria na mwanasiasa. Nĩ warama. Koguo rĩ niĩ ndathikĩrĩria ũwe mũtongoria. Jeshi tũmũtikambe gũthiĩ nĩ tondũ Dr. Pastor Garuya, Dr. Bishop no agũtwarĩria. Ithuĩ mheshimiwa tũgũkwendithĩria na tũgũkũhoera Ngai atũme wendi wa ngoro waku na wehi ũhinge. 2017 wokire namba 2 rĩu ũgũke ĩmwe. Ndĩtugo wega rĩu ũgũke ĩmwe. Na reke ngwĩre ũngĩona warĩtie atumia mageka ciongo ũguo. Na nĩ atumia mangĩkũrega ona athuri nĩ makũrega. No ũngĩona atumia mekĩte ciongo ũguo we ũmenye nginya athuri ao mathiaga makerwo mũndũ no ng'ania. Mũndũ no ng'ania. Na rĩu rĩ andũ a gũkũ kĩpĩvĩrĩ rekei ndĩmwĩre nĩ muona gũtũnyitanĩte twĩna barothi na Dr. Bishop ũguo ona mwatuona haha ũguo. Niĩ nĩ ngwenda mheshimiwa ũmũthĩ nĩ tũtima maũndũ ma siasa tũngĩta nĩ ũndũ wa Bishop. Ngwenda rĩu ũthondeke mũcemanio mũnene mũno gũkũ kirithĩria othe matũra maya mothe ũguo. Na nĩ tũgũka ithuĩ wega rĩu tũka twarie siasa. Hĩndĩ rĩu tũkaria siasa hĩndĩ ĩyo rĩu. Na nĩgetha nginya mũmenye mheshimiwa wega rĩ haha ndiahoreire rĩu mũigue the true colors cia mũtongoria ũrĩa aragia. Nĩ tugo wega ũguo. Koguo rĩ andũ a gũkũ mwĩbangei nĩ tũgũka na tũgoka tũrĩ aingĩ ũguo ũratuona. Tũhũthagĩra rangi mũirũ. Tũhũthagĩra rangi mũirũ. Tũtiĩtigagĩra ithuĩ. Na ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Twaingĩra ngiraundi nginya kana karigano wa mũceke nginya kana ũrĩthia kwĩra mũndũ akwĩra mũndũ no wa mũceke wathi kũrĩ mũndũ no wa mũceke na mũnyitane na mũtongoria ũrĩa ũngĩ wĩ harĩa thutha. Yes mũngĩnyitana ũguo na atongoria angĩ gũkũ ũguo rĩ gaka wĩra nĩ gekũhũthũ. Ituo wega. Haya tũrĩkia mũgeni witũ wa gĩtĩo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ auma Dr. Bishop Garuya na ngwĩciria hena ciugo arenda kwaria na ngwĩciria Bishop ũgũciaria na warĩkia ũcoke ũhingio na mahoya. Gĩtiguo. Haya. Amen. Sisalimia ria karibu nawe kwa ajili yangu mukinyeria Ngai ciakwa. Nĩngũtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Muhe tu ndagĩka only that minute I'll be through. Tondũ na kesho ũmũthĩ. Ũmũthĩ tondũ ũranjigua ndĩna kesho ũmũthĩ ũtukũ.
na koguo ndirenda kumuiga. Wa mbere njokerie aciari akwa ngatho na family yothe ya Karori wa Karebe ngatho, na njuge Jesũ mũrathime. Ũndũ ũcio ũngĩ ngũtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa Barothi TV, na ndiona andũ a Kameme reporter wetu wĩtwe gũkũ, nĩ tondũ wa mohoro ma rũciũ thaa 7 na rũciũ rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Na ũndũ ũcio ngatĩĩa Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake, ndĩ mwana wa kerĩ mũciĩ ũyũ. Ndire kindu ngũcokerwo rĩngĩ ndiũrĩ kĩndũ ingĩhota kũhe aciari akwa kĩngĩmakenia na hunjia tũkoragwo nao gwitũ kanitha-inĩ. Ruo rũrĩa ngoretwo naruo nĩ ũndũ wa Nyandarua, na nĩkĩo ndĩroka gũkũ Nyandarua matukũ maingĩ, na njuge ya kwamba kĩrĩa tũrabatarania Nyandarua, na ndĩrenda kwarĩria andũ tondũ na maũndũ merĩ ndĩrenda gwĩka ũmũthĩ. Nĩ njĩtwo na andũ othe a nduthi, na hii ni kitu tunafuatilia because mwezi wa 3 mwezi wa 2 ninakuja ndire mweri ni uthire ndenda kuthondeka tournament ya mubira gũkũ wa Kirogo Stadium ĩrĩa tũgakorwo na number 1, number 2 na number 3 na number 4. Iyo nĩ ngacoka mũhuko twĩna Barothi na Maina nĩwe chair witũ. Aigua nĩ MC mwega mũndũ ũrenda aigua wĩra ya aruta, na Jesũ eke maũndũ mega. Twĩna tournament tũrenda kũthondeka gũkũ Mĩharati ya mubira, no makĩria macio mothe no tũrenda kũhunjia gospel. Nĩ ndĩroka gũkũ na crusade in Mĩharati, no kĩrĩa ngoragwo naruo nakĩo, na nĩ mũnjigu wa Kameme, mũnjigu wa Gainoro, nĩ mũnjigu wa ngĩarĩria ateti othe na atongoria othe na hunjia othe, nĩ tondũ wa ũtongoria wa Nyandarua na kuona Nyandarua twĩ bara ĩmwe tu kuma Njabi-inĩ. Na igua aheshimiwa Wangarũ wa Methu we gũkũ na Mũceke na arĩa angĩ maratũthikĩrĩria, twĩ bara ĩmwe tu kuma Njabi-inĩ nginya Ndũndũri. Iwe ĩngĩ twekereirwo nĩ mũndũ gwĩtwo JMM Kariuki atarĩ akua. Ngwĩciria andũ aingĩ haha matiakorire JMM Kariuki. Arĩa mamũkorire nĩ igana, no ni ndamũkorire, ona baba witũ ndamũkorire. Bwana apewe sana. Baba witũ ndakorire JMM Kariuki, ni ndakorire JMM Kariuki. Na sasa nĩ chui atĩ iwe ĩngĩ nĩ akuma kĩrĩma nginya harĩa tũrũgamire harĩa Ndinda, nĩ hana ĩrĩmĩkĩte othe marima maihũrĩte kũu. Ndona andũ ma comment thĩinĩ wa TV itũ ya Barothi TV, ndona andũ makiuga atĩrĩrĩ, nũ warogire Nyandarua? Wamwe mauga atĩrĩ, Nyandarua rita rĩrĩ mwĩcirie kerĩ. Mwathani Ngai agocwo. Ona tũkĩmũhoyagĩra, ona tũkĩmũtetera, rekei ndĩmwĩre gũtirĩ kĩama gĩkamwakĩra bara, gũtirĩ kĩama gĩkamwakĩra mũnanda, gũtirĩ kĩama gĩkamũtwarĩra ciana cukuru, gũtirĩ kĩama gĩgoka gũkuona we mũrwaru, tiga mũndũ individual ũgoka gũkũrora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũnakorwo na thirikari nyingĩ igatuonia rwĩmbo rũnene rũrũ na rũrĩa rũingĩ, no Nyandarua marĩkia gũcagũrwo ritho na rĩu. Bwana apokee sifa sana. Na ngwĩciria ageni a gwitũ Barothi nĩ wona bara citũ nĩ rami, nĩ wona taũni itũ ngoroba iria ciĩkuo. Na igua kwanja mũnene ndaigua mũcekerete no insurance, na no insurance no na tuma stage harĩa makuga macagũre Mr. Maina atuĩke governor wa gũkũ. Ĩtigwo makwĩra mamũthaitha anake othe tuma na timu nene mũno Mĩharati mamwĩra twĩtĩkĩrie ĩtĩkĩra gũtuĩka governor wa gũkũ. Mwathani Ngai agocwo. Na nĩ ndĩrenda kũmwĩra tu ndĩna kĩoneki na kũhoera itũra rĩrĩ rĩa Nyandarua, thiĩte Bushi, ndĩarĩ Samata, ndĩarĩ kũndũ gwĩtagwo kwa Matũ, ndĩarĩ kũndũ gwĩtagwo Mũrũngarũ. Ũtukũ wa iyo ndaumire gũkũ, twatiganaga gũkũ na ndiĩ Karanja thire kũ. Ndaumire gũkũ ũtukũ ngĩgera bara ĩno yakwa ikũrũka Girigiri, nĩ ngerete ya Mũteng'ũri, nĩ thiĩte na kũrĩa wa Njohi, ũkambata kũu guothe. Iroya rĩa ngoro yakwa nĩ Ngai ateithie Nyandarua mwaka ũyũ tũrĩra kwano nĩ Ngai. Mwathani Ngai agocwo. Itũra rĩa nariganĩra na andũ manariganĩra, but this time allowed ndamũthaitha athuri na atumia ahunjie na andũ othe, tondũ ithuĩ twĩ kũrĩa. Ndĩrokire gũkũ ndĩraria ũhoro wa Wangarũ wa Methu ndũkahũre. Ndĩroka ndĩrauga MCA gũkũ gwitũ Nyandarua marabanga gũthiĩ kũhũra mũbira kũ kũrĩa Embu, na hĩndĩ ĩyo gũtirĩ kĩ. Ndonire ũtukũ andũ maraheana basarĩ na nduma. Mwathani Ngai agocwo. Ndinahenani ũtukũ mambiri kũheana basarĩ. Thikũ ici mũratũrĩmĩra bara tondũ nĩ tũrakua, mũrenda tũkue mũtwĩkĩrĩra bara na ti na ũru. Kwanja kwa Gacara kũrarĩmirwo tondũ nĩ akua, gwake Ngai tondũ baba nĩ akua nĩguo kũrarĩmirwo, na haha kũrarĩmirwo tondũ nĩ gwakuo. Ndamũthaitha atongoria arĩa mũgũtũcagũrĩra Nyandarua, ndamũthaitha mũtigatũrĩmĩre bara. He kĩndũ kĩmwe ndakena mũno nĩ ũndũ wa Mr. Maina na Barothi. My brother arehirwo gũkũ ekĩimba na ngari makĩria igana rĩmwe rĩa 50.
batika ya murathime ne kundehe na ngari ici ndungu cianyu ndi muoyo toria Ngai aturaga muoyo Ngai amukire ugoci gutige bata wa kugurira mundu ithanduku ria goro na ngari ndungu tayo my brother twaturite nake ndia mugurire thuti no akua ndamuthikire na thuti makiria 10,000 na itawate bow tie na ndio kila bow tie kuma ciaro na ndamuthikire na bow tie na thuti na ngimugurira ithanduku ria goro muno na tukimukuithia na ngari ya goro muno na tuthia kumurora moshari o muthenya. Bwana apokee sifa sana. Na so ihoya ria ngoro yakwa nĩ twĩtĩkire kwĩciria ũhoro wa Nyandarua na nĩkĩo tũroka tũkĩrĩhoyagĩra nĩ tũthiũrũkĩte Kaimbaga na nĩ tũroka tũgĩthiũrũrũkaga na our pastors fellowship twenda kũnyita njama ciothe cia nduthi anake othe andũ othe a nyũmba 10 atumia othe na nĩgetha tuone nĩ gwakinyanĩra na Nyandarua nĩ kwagĩa na ũtheri na ũhotani wa Ngai nĩ wonekana. Ndĩmũreheire mũthuri ũyũ no nĩ athikwo ya thimũ ya bengi. Yeah. Ndikio ndumureheire andu anduthi Sami Sherman muthuri uyu handu ndigwiciria barothi umenya ni uratwariria nigetha utwariria horo aya muthuri uyu gwetwo Maina ri niwe wendagia migunda guku guothe Kenya handu ya Roma na nikio ndehire yuthi nigetha tunyitane na mundu uriku tondu na tungigwa taruta rwa Naikuru ndathire twathi Naikuru uthiare kwa ndingi wa mwana Nzeki ukore nyumba cia yuthi uthigete ngira ni news. Bwana apokee sifa. Ni tondu wa kindu kinini marahota ayothe amwe hao na ni ahunjia na ni matereva maruta wĩra ũcio nigetha tuone tugwĩka atĩa nĩ kĩoneki kĩrĩkũ mundu ta ũyũ tũngĩmwĩta atuĩke ciamani witũ gũtũnengera milioni 100 ndakoragwo thĩna nĩkĩo ũrona nĩ mwerũ ĩmũtiona hana mũto mwana hana rona rĩu arauga atĩa bueno no yoki yeah hani ode ndatongoria muhinguke maitho muracurie maitho manyu muhote kunyitana na andu atwe no wetithanga auga atiriri wanyitana na mikora wenda baga gukora wiki mukora anointed wanyitana na mundu mutongu tundira kunyitana na inywe na ningio rangi uyu mutungu ene ndio mrenda parodi ndio na kiuga na hali mwana ningi ya gocio no no ndie njaga mitaro guku Odi ndari ho Mr. Were ya mai wakero wa metho mweshiniwa undetere ndenjire mitaro kuma gwa Kaboga Godani yothe nginya kuria Kemuru na ndie ndari ho ndio ya mukundeithia ndie ndari ho nginya umuthi na building mwenye ndete mitaro guku gwitu miharati na ndie ndari ho ona he mundu ndakora ndamena no myandu andihire na haria kenda kanitha-ini wa Pepa wale wale watene na Kingdom Seeker Sanja Pastor ndio ugicoka ukiamba to uri ukatutarane mathabu. Bwana apokee sifa. Tumana muthuri ura wa kanitha. Na koguo undu ucio niguo ndenda tukorwo naguo na itana bakwira yuthi uria turenda gwika na maundu maria ndenda kumwita ndenda kwamba gwita barothi wa thayu. He rwimbo rwainirwo ni mundu umwe na ni ahurukire mundu gwitwo etagwo atia na ni ekire accident haria Blue Post. Koguo ni muinyaga ona muri ahonoka guo mugite imeni nyingi uguo haha. Bwana apokee sifa sana. Niĩ ndio ũyũ ũretagwo ndamenyire na Kamau witũ. Rĩu maũndũ mothe makorwo me Kamau witũ. Bwana apee sifa. He rwĩmbo ainire atĩrĩrĩ Sabina Wachege na Njogu wa Njoroge nĩ inyuĩ mwatũmire njĩke atĩa? Koguo nĩ ũthikagĩrĩria. No nĩwe wanyonirie nĩwe wanjĩra rwĩmbo rũu. Rĩu ndĩrenda kũreha barothi. Barothi nĩwe ũtũmĩte anjĩire kuma Kĩgoco FM. Nĩwe atũmĩte Thinoro thiĩ Kameme. Ngoragwo Kameme ũthikagĩrĩrie Monday Kameme kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya Thinashara. I thank God because of that. Muthingi FM every Thursday. Barothi nĩwe tũkoretwo nake Kĩgoco FM. Barothi ndĩrenda kwamba gũkũnengera this opportunity nĩ tondũ ona maũndũ maya mothe nĩ ndona andũ a diaspora magwĩtaga a covenant brother. God have been so faithful unto us because of the Barothi TV. Nigetha njoke njĩre anake a nduthi na nyumba 10 na atumia arĩa megũkũ ũrĩa ndĩrenda twĩke ndagĩka 10 iria itigarĩte no nyambe barothi niĩ ndĩ ndacoka ni 10 minutes I set you free. Karibu sana my brother. Amen. Bwana asifiwe. Mũrĩega. Niĩ ndiũĩkaine na kwaria mũno. Tondũ pastor nĩ njĩra ndikanageria kũrũgama ndikae kũgwa harĩ. So nĩguo twĩgĩre guoko mareka mũndũ ona nĩ ũratherema arakwĩra rũgama no nĩ amenya nĩ ũkũgwa.
mbeca ciothe ukahe andu ugacoka gicagi. Anyway, so wambere njokie ngatho kuri aroreri othe a Barothi wa Thayo TV na njokie ngatho still kuri heshimu arĩa me gũkũ, aciaria Bishop Dr. Garuya, and of course mugeni wa gĩtĩ wari Bishop Dr. Garuya. Ngĩmũmenya ũguo arĩ tiguo hanaga, arĩ mũhinyĩrĩrĩku we, no nĩ Ngai, tiga nĩ Ngai. No rĩu ũndũ ũrĩa bani tũmenyana nake, Ngai agĩtũma tũtuĩke arata matarĩ ũhinga. Tũtirĩanagira ng'ũrũ ithui na tũtirĩ ũhinga, na niĩ harĩa ndona akĩhĩtia ndĩmwĩraga, na nĩ tũhunjanagĩria by the way, na niĩ ndĩmũhunjagĩria kĩhunjio kĩa wĩtĩkio gĩa faith. Ndĩmwĩraga na he kĩndũ ndĩrenda no nginya ngĩe, na akona gĩoka. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo nake akĩambĩrĩria rĩu kũiyũkia kaũndũ kau, na ngwĩciria nĩ tũthiĩte wega. Ndarora rĩ ndio nĩ tũthiĩte wega. So number 2 njuge atĩrĩrĩ, muthenya wa umuthi ũrarĩ na maũndũ maingĩ, no ithuĩ kĩnjuge nĩ twathondekire kaũndũ twĩ na Mr. Maina na pastor na Mheshimiwa Mucheke. Nĩ ngwĩciria pastor nĩ ũrĩ mera behind the scene, tũtikwanĩra haha. No muthenya wa umuthi gĩko kĩu pasteka gĩa gũka kũhoya kĩrathimo kũrĩ aciari, ngwĩciria nĩ gĩko mũndũ wothe nĩ gũkĩiyũkia, na amwe aitũ tondũ ũratuona ũguo, tiga nĩ aciari acio tũtingĩgatherema. Ti mahoya tũhoyaga Nairobi, ha hĩndĩ nginya ũthiaga kũhoya ũkaigua grace yathira, no mũciari tondũ ena harĩa ahoya ũkarathimwo. So aingĩ aitũ kũrĩa Nairobi ona nginya mathaa ma kũhoya twahangire tũkomaga 7 cia ũtukũ. So tũcokegeria aciari aitũ ngatho nĩ tondũ nĩ marutaga wĩra mũnene mũno makĩria. Ndikwenda kwaria siasa, ngwĩjigua atĩ ti mũiga, no reke njuge ũũ. Niĩ manothaithe ndirenda kuga gwitũ atĩ wĩra nĩ mũrute mũno, tondũ nĩ hĩndĩ ta rĩu gwitũ kũrathondekwo bara, na rora thikũ iria itigarĩte nĩ tũthurane, no nĩ hĩndĩ iragĩthondekwo. Ithuĩ na Pastor Garuya tũtikoragwo na interest na politics ona hanini, tũtiendaga gũkarũgama, no nĩ tũhoyaga korwo tu twahota gũka kũndũ ta gũkũ ũkaga gũkuama. Waga gũkuama nĩ ũmenyaga andũ a kũu marĩma nĩ marũmĩrĩire indo wega na igakinya na makahota gũthũkũma. Ithuĩ twendaga gũtetera mũikari wa kũndũ kũu twathiĩ, na tondũ nĩ ndehete kwao gũtetera andũ aku a Nyandarua, tondũ wathikĩrĩria media ciothe igua no mbeca macokagia, no gũikora ũkĩrio na mathĩna. No rĩu harĩa hanjonorire mũno nĩ Mĩharati, yani shopping center hana haha na harĩ Karamika na Kamaramu shopping center nĩ hanjonorire mũno. Gĩkĩra pastor nĩ tũgũbatara tũhoya, ithuĩ aitũ tũgĩrĩirwo kũhoya, nĩ tũkũmũhoera. No niĩ nĩ njũĩ ũndũ ũmwe atĩ Ngai nĩ ararehe kizazi kipya kĩrĩa gĩgũka gũcenjia Nyandarua, na to Nyandarua nĩ bũrũri witũ wa Kenya, tondũ Ngai ndariganĩirwo nĩ andũ a Nyandarua ona bũrũri witũ wa Kenya. Ngai no ararise generation, no ararise mbeũ ĩngĩ ĩrĩa ĩgũka kũguna mũingĩ. Tũtirĩ hĩndĩ tũgũtwa tũthuranaga ona tũgũkĩnoga tũgũkĩnoga, tondũ rĩrĩ wathuranire ũyũ agoka na gabara gake nĩ gũthondeka, nĩ aramenya biũ ti gake, tiga ũguo ona nĩ aramenya ndangĩheo mbeca cia barabara, no agakwĩra no tũwe na ũrimũ waku ndũĩ kana barabara ĩyo nĩ ya gavana kana nĩ ya MCA rĩ aigora atĩa. So ithuĩ kĩrĩa tũgwĩka nĩ kũmahoera Ngai amateithie, na niĩ njũĩ ndathikĩrĩria arĩa maria haha kũrĩa kũngĩ njigua makĩrumana, no gũkũ nĩ ndaigua Ngai nĩ arehete mbeũ ĩngĩ. So Ngai amũteithie arĩa mwarũgama haha, na nĩ egũteithia mũthurwo, na mũngĩgathurwo mũririkane ciugo ici mũgetĩkĩre kũrutĩra andũ wĩra, tondũ waruta wĩra ithe toyo gũcoka rĩngĩ no wateithĩka. Ona wanda ti ithuĩ bara wathondeka rĩ tũimĩrie indo rĩ we ũcoke rĩ wĩna indo ithe tiwe. So njokie mũno ngatho kũrĩ Pastor Garuya, na ndĩmwĩre niĩ ndikũmũrekia, na tondũ kĩoneki kĩu kĩa andũ a nyumba 10 nĩ kĩngenetie mũno, tondũ ndĩrokire kũiguĩra nyumba 10 gũkũ he hĩndĩ ya gwetagwo, no ndĩrokire kũmĩiguĩra gũkũ rĩngĩ after mĩaka ta 10 ngwĩciria gwitũ gwatuĩka atĩ mathia matũngana mwena ũrĩa na mwena ũyũ makora. Kuma season kĩu ndiye ndacoka kũigua atĩ nĩ macokire. So ngwĩciria gĩko kĩu mũreka nĩ tũkũmũsupport na Pastor Garuya, na nĩnjũĩ na Mheshimiwa Mucheke na Mheshimiwa Garuya metho nĩ njũĩ nĩ mekũhota, tondũ he ciugo ciario nĩ mũthuri ũrĩa uma haha chairman, no iga matingĩenda gũkũra macoke gĩcagi matarĩ kĩndũ, no tũngĩmatigĩra investment iyo mũigire nginya ya petrol station nĩ ĩkũhota kũmateithia. So na twĩtĩkĩre gũteithia andũ aya, twĩtĩkĩre kũrũgama na andũ aya, tũtikamahe tu tũbeca atĩ tondũ
mimi muceke tutikamahe tundu ati tundu irarugama mona reke tumanyitirire ona ungegathie hau tuguthure wingiriri manyitirire reke matigwo na investment iguture mateithĩtie tondu matigutura mathiaga na nduthi he hindi gakinya riu make petrol station ya mbere ya keri ya gatatu ciake ciothe na nigetha mahote kugunĩka tiguo so mũrathimwo mũno makĩria na ngwĩciria Nyandarua nĩ tũgũkanga no ithuĩ nĩ mahoya ti ciaca tiguo pastor ithuĩ tirarũgama no nĩ tũkũmũhoera tũmũhoire mũno andũ a Nyandarua. Thank you so much. Barothi anjirite ndugame guku ngimwira ndirenda kurugama gwakwa mucii kana kanitha-ini. Bwana apokee sifa. Niĩ ndacagurirwo nĩ Mwathani koguo na njĩraga andũ serving God is serving the community. And that is my prayer and my desire to make sure Yakoba Nyandarua will never be the same again. Praise the mighty name of the living God. So my desire ni kuona Nyandarua, na hivyo Farodhi amesema Nyandarua tumeishika mikono. That's why unaona kuna watu wa Farodhi TV iko hapa, Kameme iko hapa, Iganjo iko hapa, FM, na kesho mtasikia news mkiingia katika Farodhi TV. Unaenda tu pale hata kwa simu Farodhi TV, ukienda kwa pango utaitafuta hapo, maybe huko kuna whatever, lakini ukienda kwa Facebook au kwa YouTube you'll find us there na utajipata mahali pale. Nimeona picha za watu wengi hapo ninajua. Na so Bwana akaweza kuwabariki na akaweza kuwatendea mema na ndamuthaitha this year mugicagurana leke ugacagurana na hakiri ciaku ti cia mundu uria ungi. Bwana apokee sifa. Eke tucagure kioneki kia Nyandarua no ti mundu kiumbe, na tutigacagure kiama Nyandarua, tucagure mundu kuririra Nyandarua. Tuona turaga ikomaga obarabara kuria Camata cine ciigagirira igikoroka uguo ciathi ciona kwa matuguo igakoma bara eka mwendekirire gaturendire nginya ngietho ni muheshimiwa itakuga akija pastor please mundu rajiria pastor ni uranika Nyandarua muno. I will make sure Nyandarua ndiri mithiururukaga utuko na muthenya. I will make sure Nyandarua ndiroka every week by the glory and honor of the Most High God. Na ti gwetha kura ona imwe ni kuhoera Nyandarua na kuhingura Nyandarua maitho ni moigwa toro no Ngai wa metho mbeca ni nyi anyo ndo nyumba 10 ngioka kumucoka ni ndamwirire uguo ni ndakiuga ruka ni muheshimiwa na ida koragwo kuria thiini ndamwirire thiini ukoragwo hau na ni ihoya ria ngoro yakwa njukire guku ni undu wa aciari akwa na njuke ni tondu wa anake aitu na andu a nyumba 10 na muthikiririe thiini wa ritwa ria Jesu. Ndinyana nyimutenda kuisidua na imekuwa ndani ya moyo wangu. Ni vile siku kuja na bana ilikuwa haikuisha kuprintiwa, iletwa Beyond 50. Bwana apokee sifa. Na Beyond 50 ndenda kwira andu othe boda boda. Beyond 50 ni kuga atiriri kiama gitu iti registered twenda guteithia youth na anake aito na thuri aito mara tora boda boda. Beyond 50 ni kuga atiriri every day tugasave shilingi 100 shilingi 50 boda boda miharati turaigana taro chairman leka tutikire Mr. Maina ujekira mathafu magana matatu li times 50 how much is it? Yeah? Even 15,000 per day times 30 how much is it? 450,000 times 5 tukikukuta sisi watu wa Duthi na hiyo after 5 years tukukute na 2 million. Wow. Mheshimiwa Oreko wa timu yetu, Mheshimiwa Musheke niongerera jama ya Duthi girishi. Amen. Na tuwate ya Ngai ahujia yothe matungataga thiini wa the wakwa. Yes. Na keme to God be the good. I don't do the share giri 20. Yeah. Amen. I don't do the 20 giri 100. Na niho twambia Beyond 50 na nitakuwa nikikuja hapa Nyandarua kila wakati kufuatilia hiyo maono. Na uria waria ndino hoti wa kuiariria nona ngari ile ina kirauni ngamuhura thiini na ngaruga mabao-ini ona nene guokera ithano. Wow, Farodhi wa thayo atuhe ngiri 5 ngiri 25. Na ni tondu undu ucio taingira thimu-ini yaku ingire wandike YouTube urore Farodhi wa Thayo TV
usubscribe hau mwathani Ngai agocwo nigetha tuonage hindi ciothe tukiaria uhoro wa Nyandarua Barothi wa Thayo TV kuguo thaici ni tuona 100,000 andu anduthi na uria wothe ukaria mbeca cia nyumukanji ithigari iria tugukite nacio me ha ofitha itu na moke na ofa we thi ma ofitha itu ukai haha mbere na uke onyitite ofa yaku uguo nigetha matikaria mbeca cia muingi ya mheshimiwa wa Ngarua Methu ni atuhe 2,000 na ni atwakeire shedi haria tiguo wow riu icio cioka 100,000 utie mundu ungetuhe 3,000 ikinye 30 3,000 ekei nigetha 3,000 badilisha ni agutuma 3,000 ni twage icio ni 3,000 andu anduthi riu mungirega tugure mugunda wa andu anduthi mangamuhura haro ya mwiri ni ndikwita ta Mwangi wa Iria leo tekeru mingi motigera mwathani Ngai agocwo ahunjia aya ne ofitha wa mona hau ndiye ofa cia nyucia kama sitigire ngari-ini si moko mwonire kwina thayu ruo ndio turindiraga nao na jeshi eno kuguo muciamani wanyu ari ona ciringi ona imwe kana tureciara tuigue thimu ni yahora munjite ihenya mwathani Ngai agocwo na nikio tukire na wa Maryland ni tondu wa gwetha investment na tuoka na Barothi TV ni undu wa marketable na tuoka na kameme guku nigetha irute wira muthaka na tugacokeria Ngai ngatho ni tondu wa wihokeku waku aya hunjio othe tutungataga nao wako chini yangu na mamwire kana ndindo ya shiringi yao ya sadaka tigaru iria no mheshimiwa ya sadaka meha araturite secretary marathi uguo no gamira project uyu ni pastor othe tutungataga nao uyu ni ungienda kumuria kirio giothe uyu no njitikiritie kuingira bagi yako na muhuko wako bona apokee sifa ndiye ndoya ona sadaka imwe ili yutagwo kanitha na tutire twaruta shiringi ona imwe ya kanitha so I never trust the pesa ya kanisa bona apokee sifa na ndiye gwa kuria mbeca cia kanitha icio iriago ni atungatiri na Ngai akoragwo macainĩire icio uragirwo matui but they know that this and that's why I'm telling you na ni moi dire kambe ni ndoka gwika guku ati njagoro kia mogo yothe I'm here because of Nyandarua na andu mamenye ati Nyandarua no kugaruruke na kugena rucio rwitu thiini wa ritwa ria Jesu andu a nyumba 10 ni twamwenda muno ni twamunyitire guoko na twina reciria ria nyu tureciria na nikio tumwetereire muthenya wa mweri 30 kuria gitengera kanitha wa Kingdom Seekers Glorious Korea netumwetereire na ni Ngai witu ni akumwika maundu mega na Ngai amwika maundu motugi Barothi TV God bless you so much Barothi wherever you are everybody mashabiki makwa mothe wherever you are nituranitwo na inyu muno na ni njui uguo but Barothi ni akamutariria na kuma haru tucoke mitambo-ini na ni njui Ngai ni akumwika maundu mega na mheshimiwa wa Ngarua Methu na chifu wa guku nituraritie horo wa twana turia twakuria ni macinari turia turakwireirwo ni mamu wao baba wao na shosho wao. Yeah, we are thinking about that. Na nitukumenya kana tukumoya andu nitukurora maundu macio tondu iyo raini ni ojetiirwo kwa njia ya kurora ciana icio na Ngai witu ni akumwika maundu mega. May God bless you so much. Guko ni kunyumite aya ni mwana aciaria kuna mwana okotuko Pastor Charles mwana okotuko guko na Pastor Kuria Pastor ayo the man akorwo guku no ngenda kumenya wega abo atwiria andu aya umarore umorie ciuria witu tutitunguhaga mwathani Ngai agocwo na ngirikia kana ngitiria witu tutiekaga atia niko matwara marathoni na ni majui hana muheshimiwa ngidona araruga wanuite mwathani Ngai agocwo wanajua vile tunapelekana. God bless you. Urenda kumuingata muthikesha thaa 3 mukorwo kanitha-ini kesha kiambia andu marorie ko wa Ngaruiya akorwo thiini wa Minister of Defence niwe tutigiria kirora defense ya thirikari ya matuine na ya guku Kenya next time tutinoka nake nĩ ũndũ wa kurora maundu macio mothe no akigwa twina maundu maiki na Barothi ni ũndũ ũcio mena wa Maryland na tungatirie kuguo tumutigiria kirangira maundu maiganona mundu ukwenda kumumenya ni andumire 100 ngimutwaragira ndigetha ngimwiraga ici ni ciangania ni agucimenya roga mainde muhoere kirathimo mundu wa nduthi umwe ni arenda kwaria nigetha twarie kirathimo ateithio na microphone. Adulta media, I'm saying thank you. God bless you so much.
Hendo meriri ndirerwo ati gwete atumia marĩrĩrio itura rĩrĩ. Yeah. Nikenda atumia gũkũ ndathaitha tu aheshimiwa arĩa twĩnao atumia a itura rĩrĩ nĩ marabatara gũtũnganithio na nĩkĩo ndĩrenda gũka gũtũngana na atumia othe hamwe na aheshimiwa arĩa tũkuona tũkatwaranĩria nao itura rĩrĩ tuone ũrĩa tũngĩmateithia na tuone ũrĩa tũngĩteithania na tuone ũrĩa tũngĩmateithia na maũndũ marĩa marabatara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. No macio mothe tũreka nĩ tondũ Ngai amũkĩre ũgooci nĩ ihinda rĩaku mwaria wa nduthi. Mũkĩrĩga gothe hwainĩ ithuĩ ta tũrĩ andũ a nduthi tũtigwĩcirĩtie rĩciria ta rĩu no ume narĩo na ngũririkana hwainĩ wokire harĩa mĩharati no gĩtwararĩria hau ndagĩka cigana ũna na gũtuĩka watwĩrire nĩ ũrathi keca na tũgĩkũhe rũtha au no atũheire rĩciria na athiĩ nĩ twaikarire thĩ na tũkĩrana atĩrĩrĩ no asset teo no yũke arabu tũreke thiĩ ũguo ithuĩ tũgwĩka atĩa. Nĩ twaikarire thĩ na tũgĩthura kamĩtĩ yao niĩ ndĩraria haha nĩ secretary na rĩu tũgĩkiuga gurubu ikinya rĩa mbere nĩ kwamba kũregister. In fact meeting ĩrĩa twahapenire nĩ hĩndĩ ndĩrarĩkĩria minutes nĩguo tũtware rĩu tũgĩe certificate. Ũguo assurance nĩ atĩ next week nĩ tũgũkorwo na certificate. Bank account ĩyo nĩ twarĩkĩirie na rĩu bank account tondũ mũtiĩ na certificate mwandĩkĩre na rĩtwa rĩrĩkũ? Rĩu twambire kũhingũra tarĩ yakwa. Koguo nĩ ũrathiĩ na ciothe? Nĩ mani trustĩte biũ. Rĩu ndamba ndaciga rĩu next week twa finalize about certificate rĩu tũgaci transfer ciothe rĩu tũciĩkĩre bank account ya group. Wow. Yeah. To God be the glory. Rĩu nĩ ndauga mũrathimo inyuothe na mwendere gũtũnyitĩrĩra ũguo na ithuĩ gĩthurano gĩkĩ nĩ twamwĩrĩra tũgũkorwo agents of change. Tũtirathura mbia no tongoria wa handout nĩ twaurega. Thank you. Watwarĩria gĩthũngũ tũtinanyita. Okay, handout kana handout ĩtigwo weka wanengera microphone ũguo. Sawa, tucokerie Ngai ngatho tũhũrĩre Jesũ rũhĩ rwega. Ndĩrenda kũmũhoera njokeria tata ngatho amaitũ arĩa othe me gũkũ andũ arĩa othe mokire rekei tũtũngane haha nĩgetha tũhoe. Kwĩrĩriai haha ona arĩa me gatuma-inĩ nĩgetha tũhoe na nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ mwĩhokeku. Nĩ tũmĩrei haha ũtheri-inĩ tutige kũhoera nduma-inĩ nĩgetha tũhote kwaranĩria nĩgetha twarie kĩrathimo na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega na mũkinyĩrie maũndũ motugi na kĩo kĩgongona gĩtheru kĩa Ngai kĩrũgame na inyuĩ. Nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agũtongia ngoro cianyu amũmenyerere amũrĩithie amũroerere na ũndũ ũmwe ndaugire nĩ tũherithĩkĩire gũkũ mĩharatĩ mũno na nĩ nyendaga gũcoka na mũciĩ mũno tondũ wega umaga na mũciĩ. Bishop nĩ twacokia ngatho Ngai amũkĩre ũgooci Ngai agwĩke maũndũ mega. Ngwĩrĩtwo ndĩki na mahoya ndiĩ kana ingĩakĩnengera Bishop kana ngĩrĩkie tu ndĩkie tu. Rekei tũhoe. Gatũrũme ka ũthingu nĩ tuoka mbere yaku na nĩ twagũtĩĩa. We ũrigicĩirio nĩ athuri 24 na ciũmbe inya irĩ muoyo ikiuga gũthera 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 niwe twauga gũthera na gwĩkĩrĩrwo na gũtĩo na kwambarario na kũnenehio niwe. We niwe twatĩĩa na twagũcokeria ngatho thĩ ĩno ĩtanombwo Jehova rĩ githĩ ndwakĩharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wabangĩte ũndũ ũmwe nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa aciari aitũ arĩa Ngai waheire mũtũũra muoyo. Ndaria kĩrathimo gĩaku, ndaria hinya waku, ndaria ũhotani waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Raka maganda rababu reka mayata maganda shata maganda jina la Yesu juu ya maisha yake na wale wanafanya kazi pamoja. Ninakushukuru Bwana hata kwa ajili ya Maina wa Marira. Jehova God, natangaza baraka kwa ile kazi yote anafanya ya investment. Oh God, hata Nyandarua tunafungua marango yake in the mighty name of Jesus. Na kuanzia siku ya leo kuwa na njia na
ushindi katika jina lako takatifu, kwa sifa na utukufu kwa jina lako. Tuko na bishop, oh God, reverend and pastors, oh God, waliohudhuria mahali hapa. Tunanena ushindi wako juu ya maisha yao, juu ya familia zao, juu ya ministry zao, juu ya maono iliyo ndani yao, kwa sifa na utukufu kwa jina la Yesu. Na nena baraka hata kwa makanisa yao, ukawapanue Jehova, kwa sifa na utukufu kwa jina lako. Tuko na waheshimiwa Jehova ambao wako nasi mahali hapa, akina Musheke Jehova, Wagare wa Metho Jehova, na wale wengine badilisha wameakilishwa, yoyote ameakilishwa siku ya leo. Oh God, natangaza baraka zako, natangaza ushindi wako, natangaza mafuta yako, natangaza kibali chako. Let thy will be done as it in heaven, oh God, in the mighty name of Jesus. Tunaachilia uwezo wako, tunaachilia ushindi wako. Reka bakanda bazuka, shata baganda riba, reka mayata baganda. Tuko na watu ambao ni wa nyumba 10, tunaombea baraka na ile maono wako nayo. Wamenibariki Jehova na buzi Jehova Mungu, na nena baraka juu ya maisha yao, kwa sifa na utukufu kwa jina lako. Ni asante Bwana kwa ajili ya watu hawa pikipiki Jehova. Tunatangaza watabarikiwa. Tumekuja kuwafungua macho yao, na ndiposa nimeshindua hii Beyond 50 from today. Hata kama tunakuja kuilaunch officially Michael, ninajua kuna ushindi juu yao, ninajua kuna kibali, ninajua kuna neema, ninajua kuna ushindi Jehova. Hawatakuwa na ugomvi, hawatakuwa na vita. Jehova utawashindania. Natangaza baraka kwa kila mmoja, neema yako na fadhili zako Bwana. Mashabiki wetu Bwana, our fans oh God, katika kona zote za dunia na Kenya, nje ya diaspora na Gulf, wote natangaza baraka. Ndio wamekuwa baraka kwetu Bwana, wamefanya Jehova rabona mazeka riba. Nimetangaza ushindi wako, nimetangaza baraka zako, nimetangaza fadhili zako katika jina la Yesu Kristo. Uwapiganie vita, ubariki maisha yao, waondokapo warudipo, waamkapo Jehova katika nchi ya mataifa. Na achilia neema yako, na achilia ushindi wako katika jina la Yesu. Oh my God, tukimalizia tunataka kutangaza kila ufalme wote, kila ngome zote, kila sauti zote zinanena Jehova kinyume na Nyandarua, kinyume na maisha yetu, haina uwezo. Tunafungulisha Nyandarua Jehova katika ulimwengu wa kiroho katika jina la Yesu. Tunanenea mchanga wa Nyandarua, usikie sauti ya Bwana wakati huu tunaingia wakati wa uchaguzi Bwana. Tunatangaza Nyandarua Jehova, utatupatia viongozi walio na maono ya Nyandarua Jehova, utatupatia viongozi walio na maono ya vijana na wamama, watoto na biashara na mashamba yetu Bwana, na ng'ombe zetu Jehova katika jina la Yesu. Oh God, tunaangusha wakuu wa ulimwengu wa kiroho ambao uleta confusion, ambao ugamanize land, ambao ugamanize city. Tunatangaza Jehova, Nyandarua ni wewe utaitawala, ni wewe utaitamaraki. Notole Nyandarua, even Kenya tunaiweka mikononi mwako. Shata baganda raba. Kenya belong to God in the mighty name of Jesus. We decree today, Kenya haitakuwa ya wabudu shetani, Kenya haitakuwa wabudu waganga, Kenya haitakuwa watu ambao wanategemea miungu mingine. Tunatangaza leo, tunaachilia Kenya katika ulimwengu wa kiroho. Raka mayata baganda, reka mayata baganda, shata baganda riba. Tumekataa confusion Jehova kwa wananchi wa Kenya in the mighty name of Jesus. Tunatangaza hii mwaka, thy will be done as it in heaven. Oh God, it is a time for the church to governize Kenya in the mighty name of Jesus. Reka baganda rababozi, reka mayata baganda,
shata baganda rababozi reka mayata baganda. Tunatangaza in the book of Leviticus chapter 18 from verse 26, tuangalie mchanga usitutapike kama vile ulitapika waliokuwa mbele yetu. Tunatangaza Kenya haitatapika the will of God. Kenya hautatapika mapenzi ya Bwana. Kuanzia siku ya leo tunanena uhai juu yako, tunanena ushindi juu yako, tunanena utukufu juu yako. Wewe Kenya haukutakuwa na umwagikaji wa damu, hakutakuwa na vita, hakutakuwa Jehova na maroho itatawala Kenya. Kenya ni ya Mungu. Kenya itatawaliwa na Jehova. Raka mayataba. Biblia inasema ya kwamba many trust in the chariot, lakini wale farasi wanataanguka. Tunatangaza wale wanategemea chama, wale wanategemea uweza wao, wale wanategemea pesa zao zitawaangusha, lakini ambao watamtumainia Bwana, Bwana atawaongoza, Bwana atawaelekeza, Bwana atawapigania vita, Bwana atawarida. Reka mayataba shata baganda riba reka mayando rabo shete bena maganda raka yataba raka mayataba shata bayata baganda reka mayata bagando reka yata baganda shete bena maganda. Tunanena ushindi wa Bwana, tunanena uhai wa Mungu, tunanena damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Tunapoondoka mahali hapa, tunaomba neema ya safari wanaompenda bali na karibu. Nimetangaza damu ya Yesu inayonena mema kuliko damu ya Abel. Tunanena divine protection in the mighty name of Jesus. Tunapoondoka, wacha damu ya Bwana ikaturide, wacha damu ya Bwana ikanene juu ya maisha yetu. Tawala Bwana wa mabwana, tawala Mungu wa miungu, tawala mfalme wa amani, tawala juu ya kila moja, kila mheshimiwa wako mahali hapa, utawale juu ya maisha yake, kila mchungaji aliye mahali hapa, kila mzee na mama, watoto na oh my God, na wana biashara, vijana Jehova, wote ukatawale, wote ukawaongoze, wote ukapigane vita juu ya maisha yetu. Raka mayataba shata mayataba ganda reka mayataba gando reka mayataba ganda shata yataba reka mayataba gando. Oh God, the vision of this nation and the will of God upon this nation itazarika katika jina la Yesu. Reka mayataba ganda shete bena mazuka raka yataba rima zeria shataba reka mayataba. Tunatangaza ushindi wa Bwana. Oh my God, hata hii kijiji ya Manunga tunatangaza ushindi wa Bwana. Kanyombake kule Kerema Forest 1 Mahiga Gateway, Jehovah God and my Savior, kona mbaya Munyoine, kona zote za hili eneo Jehova na Nyandarua yote tumetangaza ushindi wako, na ni katika jina la Baba na jina la Mwana na jina la Mtakatifu. Tupigie Yesu makofi mazuri, shangwe na vigeregere. Tupigie Yesu makofi mazuri. Bwana akaweza kuwabariki sana, akaweza kuwatendea mambo makubwa. Bishop, upeleke salamu zetu Nakuru na Mungu akubariki. Tunakungojea Kitengela tu. Unakumbuka there was a so tunakungojea Kitengela na wachungaji wote tunawapenda sana. God bless you so much. Watu wa nyumba 10, Mungu akaweza kuwabariki, awatendee mema na aweze kuwashidania. Shalom. God bless you so much, and may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. And surely goodness and mercy shall follow us all the days of our life, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen and amen. God bless you. God do you good.